nä akunyihia VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa kana nĩ kuma 13% ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo nĩ EPRA nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Ũguo nĩ kuga VAT ya maguta ĩratinirio na 50% tondũ ĩrakoragwo ĩrĩ 16%, rĩu ĩroka 8%, na ũndũ ũcio ũracũngĩrĩra kũgũithio gwa thogora wa maguta ma betũrũ na ciringi 9, dithũrũ na ciringi 10. No kuga atĩ maguta nĩ marongereirwo tondũ ũngĩeheria ciringi 10 harĩ ciringi 40 nĩ kuga dithũrũ yambatĩrĩte na ciringi 40, ũngĩeheria ciringi 9 harĩ ciringi 28 nĩ kuga nayo betũrũ yambatĩte na ciringi 19 na thendi ciganona. Maũndũ macio rĩu maracũngĩrĩra mũthenya wa ira ngari gũkorwo ikĩongerera thogora wa tigiti ũrĩa mũndũ arĩhaga nĩguo mehahathie harĩa hangĩ, kumwe gũkĩongererwo na nginyagia ciringi 300 makĩria ngari iria ithiaga thabarĩ ndaya. Ngari cia thabarĩ nini irakorirwo ikĩongerera mathogora macio na gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 50. No maũndũ maya rĩ maracenjia mũtũrĩre wa mũndũ na njĩra ĩrĩkũ? Maracenjia mũtũrĩre tondũ mũndũ ũcio hũthagĩra ngari ĩyo akiuma hana thiĩ hana, budget yake maũndũ ũrĩa mahana, economy ũrĩa hana kwa ihinda rĩrĩ ndĩramwĩtĩkĩria gũkorwo na ciringi extra ĩrahũthĩka ũndũ-inĩ ũtarĩ mĩbango-inĩ. Na tondũ kuongererwo gũkũ gũtiratwarana na kuongererwo kwa mũcara kana kĩrĩa mũndũ arathũkũma rĩ, economy nĩ kunderete rĩ, nĩ kuga Kenya no marathiĩ na mbere kũhatĩrĩrĩka. Ndeto ndĩrĩ hau, ndeto ĩ atĩ thĩinĩ wa kuongererwo kwa dithũrũ nĩ kuga rĩu indo ciothe iria ithondekagwo iganda-inĩ iria ihũthagĩra dithũrũ, kwambĩrĩria mũtu wa ngima, gũthiĩ mũgate, maũndũ mothe, indo cia ũrĩmi na kana kũrĩma andũ arĩa mahũraga maĩ mĩgũnda yao na dithũrũ, nĩ kuga rĩu tũgĩthiathia matukũ mokĩte ngarama kana mathogora ma indo cia kĩmũthingi ta mũtu, mũgate, iria nĩ igũkorwo nacio ikĩambatĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩongerera gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa maguta maya marongereirwo. Igũrũ wa ũguo we nawe ũhũraga biacara ya salon kĩnyũthi kana ona gwaku mũciĩ nĩ ũhũthagĩra thitima, nawe nĩ ũgũkorwo ũgĩtũngana na mbiru ĩrĩa iga igũrũ kũrĩ ũrĩa ũrarĩhaga hau kabere ya thitima, nĩ tondũ ũngĩrora mbiru yaku wega harĩa thĩinĩ nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo fuel component, gacunjĩ kau ga dithũrũ ĩrĩa ĩhũthĩkĩte kau konga gatũmaga mbiru ĩrũge kũrũga, na koguo tũkwĩhoka maũndũ nĩ megũthiĩ magĩkĩaragĩra ũmũthĩ. Nĩ tũgweterera kuona nĩ marĩkũ megũkorwo magĩkunũka megemaine na ndeto ĩno. No mũthenya wa ira mbunge ya bũrũri nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩra kana ĩkĩhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria thirikari ũndũ ũmwe na minista wa kĩgĩna akorwo agĩtinia igoti rĩa VAT kuma 16% nginya 8% kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. No nakuo gũtinio gũkũ rĩ to kwega ona waigua, tondũ rĩu twauma thogora ũrĩa wa maguta ũkwambatĩte twatinia igoti rĩa VAT, naguo gwacũngĩrĩra thirikari gũte mbeca iria ĩrarongoreirie gũkorwo ĩkĩrogota. Na ũmenye harĩ mbeca iria tũrarogota gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 70 harĩ igana kĩa mbeca icio rĩ tũhũthagĩra gũthiĩ kũrĩha mathirĩ marĩa mangĩ o ũndũ ũmwe na mbeca cia mĩcara. Na atĩ nĩ kuga rĩu tũrathiĩ bũrũri ũkĩgera gacĩra gaceke ta uthi maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa kĩmbeca. No ndũkaigua ũrĩ na wasiwasi, no gũkwagĩra tondũ tũkwĩhoka mbara ĩrĩa ĩrakuruhanio na maguta na gĩthagatho kĩa maguta nĩ gũkorwo ĩgĩkĩhingũka na ĩkinye mũthia gatagatĩ ka mabũrũri ma Israel na Amerika marĩa matharĩkĩire bũrũri wa Iran, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũhingwo kwa the Persian Gulf harĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa the Strait of Hormuz, na nĩ gũkiuga rĩu meri iria cikuaga maguta na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩrĩ yothe mageraga thĩinĩ wa rĩingĩrĩro rĩu rĩa the Strait of Hormuz. Nĩ kuga rĩu maguta macio matirakĩoneka. No ihinda rĩngĩ rĩa mabũrũri makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, tamenya bũrũri wa Angola ũrĩ na maguta mangĩhota kũigana gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ giki. O mũthenya tũkorwo nĩ tũragũra maguta kũrĩa Angola na matũigane. Bũrũri wa Nigeria naguo nĩ ũngĩ wa mabũrũri marĩa makoragwo na maguta. Wathiĩ South Sudan twĩna maguta. Nĩ ihinda rĩu mabũrũri na atongoria mabũrũri ma Afrika maikare thĩ mambie kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa tũngĩhũra biacara ithuĩ gwa ithuĩ, tondũ korwo maguta maitũ maumaga harĩa Angola rĩ tũtirabatara gũkorwo kwĩna haro Middle East, tondũ meri ndĩrakinya na kũu ĩraharũrũka harĩa South Africa ĩgĩkĩgama ĩkambata
meri yumite kuria Nigeria njira no iyo na koguo tukorwo tukihota one gukurania ta gitaro kia Africa kugacirithio nyitaniri no huri biacara gatagati ga ithui na ningi gukorwo tugithema mbukirira iria ciumanaga na thogothogo iria ciumaga kuria gitaro-ini kia Middle East. Macio ni mamwe ma maria tugikorwo tugikirora nie Njoroge wa Kimani ngakena muno ni undu wa gukorwo tukinyitanira nawe rucini rwa umuthi na nguhutirie maria me magatheti-ini tondu turorete kuingira thiini wa magatheti thutha ucio ni tugukorwo na ndereti ora tugukorwo tukinyitanira na mubunge wa Embakasi North James Gakuya o ndomwe na mutongoria kuma kuria mwena wa Kangema gwitwa Alex Kinyua wa Kamau tukimurika uteti wa maguta uria uragithie na mbere na thutha ucio ni tugukorwo tugikinyitanira na mutaaramu wa maundu ma kiwonjoria tugukorwo tukimurika kuongerereka kwa ngarama ya muturire iria tugutanya kumana na mathina maya ma maguta na ugikuhutiria ngatheti uria cirauga rucini rwa umuthi. Ngatheti wendete muno ya People Daily iratariria uhoro wigie the mutaratara wa thirikari wa kugura maguta kugerera G2G, government to government. Uyu ni mutaratara uria wakinyaniirio mwaka wa 2023 wa guteithiriria bururi wa Kenya gwithema uritu wa gwetha $500 milioni o mweri cia kuriha maguta undu uria wathiete to kuhotomia ciringi ya Kenya. No thirikari ikiguithania na kambuni ithatu cia mabururi matatu, bururi wa Saudi Arabia, bururi wa United Arab Emirates o ndumwe na bururi wa Dubai makorwo makindiria bururi wa Kenya maguta tukarihaga thutha wa mieri 6 na ithuĩ ta bururi kambuni icio ikiuga nicio igwicagurira kambuni iria igukorwo igikiendia maguta mao guku kana iria irehagirwo maguta ni kambuni icio cia kuma kuria mabururi-ini ma Kiarabu. Kambuni icio ni igikoretwo igikiruta wira uyu no ru ngatheti ino ni ragithie na mbere gukiuga ona gutuika undu uyu wari wa guteithia bururi gwithema gukorwo ugithinika gwetha $1 ni hahana ta hahingukite mweke wa andu gukorwo magiitongia. Icio ni tugucimenya makiria. Ngatheti ya The Standard rucini rwa umuthi iratariria ati wahota gukorwo cukari uria uranyua rucini rwa umuthi ndukinyaniire ikiro. Niki ni tondu kuri andu mararehire cukari guku bururi-ini wa muigana wa ciringi bilioni 1.5 cukari uria urerikana urarehetwo ri wa industrial sugar. Ni kuga atia ni kuga uyu ni cukari wa igwa utarifainitwo ukuite indo ingithukia miri warora ira na kuona na maitho ni ukuona wina nginya rukungu rwa miura ya igwa na cukari ucio ri uratuika ni uracenjirio urekirwo maratathi-ini na no kwendio urendio. Maya marahanika ona thirikari eroreire urikane kuri ruhonge rwa KEBS ruria rwihokeirwo gukorwo rugikira mata wagiriru wa indo iria turahuthira. Twathie ngatheti-ini ya Taifa ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation rucini rwa umuthi nayo ndeto iria ikiriire muno iratariria uhoro wa moritu maria President William Ruto arekora gatagati kamo kumana na igeria ria kuramata utonga wa bururi kihinda giki haro irathie na mbere kuria Middle East undu uracungira kwambata kwa ngarama ya muturire mathogora ma indo cia kimuthingi maya mothe ni tugukorwo tugikimerorera. Na ngatheti ya Taifa Leo rauga Kenya haipo sawa ni ndumiriri irakorirwe kirekererio ni kiungano gia atongoria kana kia thikabu kanitha gatoreki muthenya wa ira makiuga uria bururi urathie na njira iria yagiriire na makiria makauga kuhuthirwo kwa nyanake gututhura ngahiha guku bururi-ini ni ugwati munene muno riri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027. Macio no gukuhutiria ndureke ndagika cigana ona igikinya ri tuingire mwena uria ungi niguo tukorwo tugikimurika ngatheti ici na njira dikiru. No mbere ya uguo twambe twinengerane kuri mwene nyaga tumwire thai thathaia Ngai thai ithe witu ni tuoka mbere ya rucini ruru twinyihitie tukigoca na kuraha wega wa ritwa riaku ona maweko maria twikire Mwathani. Kiheo kia muoyo gukorwo ni tukirire o uria tuhana Mwathani ni thengio ona ningi ni undu wa gutuhe kirigiro na mwihoko ati muthenya wa umuthi kiria turongoreirie no tukuona ona guo ni tuga ni wega giturathime umagarania na ithuĩ o umwe witu reke maria tugwika umuthi matuike ma gukugocithia na guo bururi uyu witu Mwathani twakunengera we tutongorerie no tongoria maratutongoria tondu mangitutongoria utariho ni tuora. Thathaia Ngai. Twakinya hau ni ihinda ria kurora urathi wa riera
tumenye naguo maundu maikarite atia. Cemani mwena uria ungi magatheti-ini. O ringi mwiroreri ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni rucini rwa umuthi. Njitagwo Njoroge wa Kimani, ni nie ndereba waku muthenya wa umuthi, nguterebe thiini wa tabarira ya rahukare kiratha tukorwo tukimurika maundu matiganite. Kwambiriria ndagika ino tugukorwo tukiingira magatheti-ini. Nguririkanie ati no ukorwo kinyitanira na ithuĩ kugerera njira citu kuria social media. Wathie Facebook ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na ningi
ingi no wigire kuria mwena wa YouTube ukorokia mukira tabarira eno imwe kwa imwe tondu ona kou ndirakwira hatire nganja tuli live mwena ucio na ndirenda nyambe ndorendo ndumiriri ciganona tutanaingira magatheti-ini ni undu wa we urathie na mbere ukiaranagiria na ithwe Nancy urauga wi kuria Kasarani Mwiki well represented. Muturi Njoroge, good morning, watching from Gasharage Kadara Murang'a County. Mundu gwitwo Ngogo wa Merisho mwenyewe urauga wi mutambo-ini. Thank you. Eric Bakita wa Naivasha, good morning, asante sana. Mundu gwitwo Anthony Gashunga, Dr. Hook tuned in Kikuyu geithika muno munene. Karish wa number 10 Kosovo gitawa-ini ni twara uko wega na twi hamwe. Thank you wina family yaku. Na mundu gwitwo Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Mebule, karibu sana. Thank you. Nation no imwe tu sheiria wathie na mbere na gutuma no nawe utatumite. Good morning. Ni ngatho muno ni undu wa gukorwo hau ukirorera rucini rwa umuthi. Ngakorwo na gikeno nginyita mundu gwitwo JM Karanja niwe tukoragwo tukinyitanira nake kamunyitanagira nake gwakinya muthenya wa Friday maundu-ini magatheti. Good morning. Good morning too. Uhana atia? Ndi thayo muno. Ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kundua matigari ma muthenya wa umuthi. Amen. Akandora na ni ngarega kwiananga koguo ngaikorwo ndi mundu hana uguo wanyona njokerie ngatho mundu teanangite hana tawe mundu riu ngenda a good example ya mundu teanangite athondore ngwiciria ni nie gukiamba kurorwo mbere. Good morning. Good morning too. Abogeithie mwiroreri. Ngeithie mwiroreri uri uratwirorera rucini rwa umuthi ya mundu mwethiagirwo gutuka na tiga niyo marokaga gutwirorera tutingikorwo no camba ucio Njoroge. Makiria ngeithie itanga cia kuria gwitu metumi. Yes. Kuria gwitu Kinyona na ni ngiugaga Kinyona ungiringa murimo uri ungi ukira kundu gugwitwo Kanyenye-ini. Yes. Na no kuri njamba ona kuo kundu kuu na ni njui ni ugucimenya njamba icio muno uri kuo gwitu ngura wauma Kinyona ni mununga icici kirure kuga nyina iri mundu agikinya wandu smata na ni ungikona mundu rahota kuringirira matura mau ri ti mundu Nwe mahinda maitu hiriria twakuraga ri imo cioka turi agima kaundu we na nwe no twagithia gukimenya andu na bururi ndakwira na kundu kuu guothe ni ire matheri kuringirira bururi wa iria na uke kuu gakora kumite ate gutire ngirini menya bururi ni uthire menya bururi ni muhutu. Good morning. Tuingire gatheti-ini niguo twambiririe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily na to ya inside the G2G deal now backfiring on Ruto. Irarĩrĩria ũhoro wa mũtaratara wa thirikari ũrĩa wathundũrirwo nĩ President William Ruto na thirikari yake mwaka wa 2023 kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩakoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa maguta kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kwaga kwa ndora cia kũigana tondũ gwacũngagĩrĩrwo o mweri bũrũri ũgakorwo gĩetha dola milioni 500 cia kugura maguta. O nĩ igũrũ wa dola iria ingĩ irabatarania kugura indo iria ingĩ a Kenya magura kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Thirikari ya William Ruto ĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ĩkĩnyitĩrĩra na kambuni ya Aramco kuma bũrũri-inĩ ũcio ĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai o ũmwe na UAE ĩgĩkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari cia mabũrũri macio na nĩ thirikari icio nĩ irĩ kambuni iria ciendagia maguta mao. No naguo Kenya rĩ thirikari kana kambuni icio ikiuga nĩcio igwĩcagũrĩra kambuni iria ikwenda ituĩke partner ao wa kũgũra maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩho thirikari icio ciagĩũkire kana kambuni icio nĩ kambuni ya Aramco kuma Saudi Arabia, thirikari ya ADNOC kuma kuria kana kambuni ya ADNOC kuma Emirates o ũndũ ũmwe na ENOC kuma kuria bũrũri-inĩ wa Gulf moka gũkũ Kenya magĩcagũra kambuni cia Gulf Energy, Galana Oil and Ashrami N1 Petroleum Limited. Kambuni ici nĩcio ikoretwo ikĩruta wĩra ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo. Kandarathi ĩno yarĩthire mwaka wa 2024 no nĩ ikoretwo kĩongererwo kwa matĩna na nginyagia rĩu nĩ nyongerere nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte na kandarathi imwe nĩ igũkorwo igĩkinya mwaka wa 2028. No haha kũratuĩka nĩho wara waingĩrĩire rĩu nĩ koretwo gũkĩmanipulatewo G2G nĩguo kuonania kwĩna gĩthagathago kĩa maguta gũkarehwo maguta marĩ nja wa mũbango ũyũ. Na ningĩ ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere atĩ kambuni ici tiaraika
Kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro mundu toyo uhigireire maundu maya arauga ni kuri kindu gitagwo beneficial owners ni itungatio iria iranirira thogora wa maguta ithugu no cio imwe no rio ngiirakama ndakwira hau twakinya ha thaici uguo guthiete na mbere gukorwo na wagi na kienji muti uhoro-ini wigie maguta ndeto ni ithiete na mbere kumbuka uhoro-ini wigie G2G yes kiundu kiria kironekana ta gigutiga President William Ruto na muogoyo wa itumbi uthio tondu o uria maundu marathie makiumbukaga ri yes kuroneka ta gukimenyeka GMwe ni rugamirire ki nigetha tucore gabica kega ri G2G ici ri onokorwo tha ici iragitwo gangster to gangster no reke tucokio ha government to government no ona ngathiti ni yandikitwo gangster to gangster thirikari kambuni iria yuma mwena uria ri igana kwa igana ni cia thirikari ni thirikari riu no ugire gangster to government to gangster tondu girimiti ino kana ukinyaniru wa government to government yes ufatie gukorwo ni girimiti kana biashara gatagati wa thirikari ino na thirikari iria ingi na mwena uria ungi ni maneanire kambuni cia thirikari ciothe ithatu no akinya guku bururi-ini wa Kenya ndeto iria ikoretwo ikiumburanio ni ateti bururi-ini na makiria uria wonekete gukorwo akihuha coro na gikiro kinene muno ni mubunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro na akauga atiriri ici kambuni urona thiini wa G ya Kenya ti government ni andu kiumbe no magakorwo maneanite nominees matuike nio face a kambuni ici na andu amwe nio makoretwo magi control uhoro uyu wa maguta na ciuria nene ikoranio atiriri mbere ya G2G ihandikite ona maguta ungirora marithi no kuingira G2G ino yari ya kugitira maguta thogora wa maguta ona kungikagia emergency ndukanabatire na gikiro kinene bado no wabatirite na gikiro kinene na ginya kiuria mubunge wa Kiharu akoria atiriri how comes ithue twita bururi within wa G2G na ginya twi bururi wi gicukiro kia meri thogora witu wa maguta wi iguru ukiringithania na ginya mabũrũri maria landlocked na maturigiceirie wara mabũrũri ta Uganda, Rwanda macio mothe Ethiopia maturigiceirie o maguta mao macukagira Kenya tondu ni landlocked ni bũrũri utari na gicukiro kia meri no wara mathogora mao ma maguta methi gutukira koguo kiuria kinene gikeyurio G2G ino ri iragunao na mubunge wa Kiharu gathi na mbere gutariria kauga atiriri riri a Kenya marathie gwikira ngari ciao maguta maiyuirwo ni maithori na mahinyiririkite ni kuri na ithugu nene muno thiini wa thirikari hindi ria wekira maguta macio ono faida ngiruku marathi na mbere gutara tukura ndito rauga it does not really represent government but rather a gangster to gangster exactly kiugo nikio kiu na ni wakirikana ati kambuni ici cidakorwo ndaguthomera cia mbere Gulf Energy, Galana Oil, Ashrami and One Petroleum Limited tocio riu ireanaga ni kuongereirwo kambuni ingi thutha ucio na makiria kurumirira mirurungano ya Gen Z hindi iria kwagire mirurungano na bururi ukigia na githagathago ni kuongereirwo kambuni ingi ya B Energy na iria ratuika nayo ni ya athiriti amwe agiuteti macokire kuguneka kumana kana girimiti ino yumanire na wiguano uria wagicokire kugia wa kuhoreria uteti guku bururi-ini niguo ati thutha wa mirurungano ya Gen Z iria yahandikire thutha wa finance bill mungethaniro uria wari ho hindi iyo uria watongoragio ni Raila Odinga mathie metha-ini kwaraniria na thirikari ya William Ruto umwe wa favor kana umwe wa kaundu karia maugire ni mekwenda mekirwo nigetha maigue urugari wa thirikari ni maugire ni mekwenda kambuni yao imwe ikorwo ikiingira deal ino ya G2G na niyo kambuni iyo wauga ya be like yakorirwo ikiingira thiini wa ngwataniro ino ya G2G koguo bado gwatuika ati
mũng'ethanĩro ũrĩa warĩ ho ndiũĩ ka thaa ici no tũmete mũng'ethanĩro onao me thĩiniĩ nĩ maragunĩka na nĩ maragetha kumana na ngwatanĩro ĩno ya G2G ya maguta. Ndeto ĩyo ya maguta nĩ ndeto nene na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩroragĩra no mũthenya wa ira thirikari nĩ waririkana tũtiũĩ rĩu kana nĩ kwambatia kana nĩ kũgwa maragũire tondũ maguta nĩ marambatire na ciringi 40 no nĩ maracokire maragwa na ciringi 10 ndithũrũ. Betũrũ ĩrambata na ciringi 28 ĩracokeragwa na ciringi 9. Rĩu tũtiũĩ harĩa tũrũgamĩire ndũmĩrĩri ĩrĩa twagĩrĩire kũrekereria wega rĩ nĩ thirikari kwambatia maguta na kũgũithia kana nĩ thogora wa maguta kũgwa. Nĩ thirikari kwambatia maguta tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambatia maguta na ciringi 40. Of course thirikari nĩ yamenyaga yambatia maguta na ciringi 40 gũtirĩ mũndũ ũngĩaumĩrire bara kũmahũrĩra makobi. Koguo nĩ mamenyaga automatically maguta mambatia na ciringi 40 andũ nĩ mekũnegena na koguo nĩ gũthaka na psychology ya andũ atĩ nĩ tuongerera na ciringi 40 no nĩ twagũithia na ciringi 10. Rĩu marenda andũ maconcentrate na haha rĩrĩ maguta nĩ magwa. Thogora wa maguta nĩ tũramũrorire nĩ ũkũririkana nĩ hakoragwo na ũhoro wa ndora nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndora yakinyĩte ciringi 160 na rĩu thirikari hingo ciothe atongoria thirikari makĩaria mauga ndora nĩ ĩragũire na twamĩkorire igũrũ no ndora yaumĩte 120. In fact mũthenya ũrĩa William Ruto ehĩtithirio I think mweri 22 August ndora yarĩ ciringi 119.25 119.25 kore 13th September 13th September mũthenya ũcio ehĩtithirio yarĩ hau yathakĩra 119.120 no ehĩtithio aingĩra thirikari-inĩ ndora ĩkĩambatĩra nginya 2024 January yarĩ 160. Rĩu kĩrĩa andũ arĩa me thirikari-inĩ marageria kũiguithia andũ nĩ atĩrĩrĩ ikamũtarwo nĩ tũgũithĩtie ndora no kĩrĩa matarauga nĩ atĩrĩrĩ o nĩo matũmire ndora yambatĩre ũguo wothe. Ũngĩmethima na harĩa yatigĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta irio igũrũ na makĩria ma ciringi 10. Na no toguo marageria nginya kũgeria andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ marageria kũhenereria andũ na kũmera atĩ maguta mambatĩrĩte tondũ kwĩna bara ya Iran. Na makageria nginya kuhana ta mangi compare na hĩndĩ ya bara ya Ukraine na Russia. No bara ya Ukraine na Russia yarĩ na impact na effect nene mũno ĩrĩa ũtangĩringithania nginya neno ĩho ndĩrĩ ĩrakinya gĩkĩro kĩrĩa kĩa bara ya Ukraine na Russia yakinyĩte. Ona thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ndũracoka harĩa warĩ hĩndĩ ya bara ya Ukraine na Russia yambĩrĩria. Tondũ hĩndĩ ya bara ya Ukraine na Russia barrel ĩmwe yaumaga ndora 115 no thaa ici barrel ĩmwe ĩrauma ndora 98. Koguo thirikari ĩno ndĩrĩ na kĩhoto o gĩothe gĩa kwĩra andũ atĩ nĩ maguta nĩ mabati gũkorwo me igũrũ gũkĩra hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũkwĩhoka thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria mateta ma Kenya yeherie kĩrĩa gĩothe kĩngĩhoteka kwehereka thĩinĩ wa igoti tondũ 50% nĩ magoti nĩguo tũcioka cokie thĩ tondũ wahutia maguta wahutia kila kĩndũ. Exactly. Nĩ ũkũririkana ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ũkũririkana mũng'ethanĩro ũrĩa wĩho thaa ici United Alternative Government hamwe na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ mara insist nginya the fuel levy ĩrĩa ĩkĩrirwo ho ya 7 bob ĩkorwo ĩkĩeherio. No rĩu nĩ gũkĩrĩ na thĩna tondũ nĩ gũratuĩka fuel levy ĩno yekĩrirwo nĩ twacuririe na tũkĩoya rũni rwa kĩndũ birioni 155. Mĩaka 7 ciringi icio 7 ingĩehera hau nĩ tuona thĩna na rĩu nĩ ũkũmenya ona thaa ici ũguo bunge ĩragũithirie VAT kuma 16 nginya 8 mĩeri ĩyo 3 KRA nĩ kũremwo nĩ kũrogota birioni 13. Koguo bado nĩ maũndũ thirikari kũiganania nĩ haritũ. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily na riboti ĩrĩa ngathĩti ĩno yekĩrĩire nĩ riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ Auditor General ĩrĩa ĩratarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yanereire mũtaratara wa gũkomborithia kana nĩ gũkomborithia kiugo kĩega lease nĩ gũkomborithia kambuni 5 cia gũthondeka cukari gũkũ bũrũri-inĩ na igĩkorwo ikĩgwatĩrwo nĩ
andũ kĩũmbe. Nona ningĩ igũrũ wa ũguo thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩiga kĩheri-inĩ mbeca cia kũrĩhĩra kambuni ici mathirĩ makĩria ma ciringi 67.8 billion iria ciahũthĩkire gũtuĩka nĩ ciarĩha mathirĩ ma kambuni ici. Arĩmi aigua arĩa kambuni ici ciarĩ na mathirĩ mao matirĩ marĩhwo onake mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtirĩ na wĩira wa kuonania ona leasing ĩno ũrĩa yathire na mbere. Nĩguo na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩhuhĩrwo coro na gĩkĩro kĩnene mũno. Makĩria nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala, nawe kũringana nake ngĩquote mĩario yake akoretwo akiuga mũndũ ũrĩa wagũrire kambuni ici na njĩra ngukumio nĩ William Ruto, na akorwo akiuga atĩ William Ruto nĩ aingĩrĩire biacara ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya nginya biacara ĩno ya cukari. No ũndũ ũrĩa wĩkĩha mũno Njoroge nĩ atĩrĩrĩ, kambuni ici rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciakomborithirio, hĩndĩ ĩrĩa arĩa gwatuĩkire kambuni ici cia cukari nĩ igũkomborithanio, ĩmwe ya ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo na ĩmwe ya condition ĩrĩa akombori no nginya mangĩamitire nĩ atĩ thirĩ ũrĩa kambuni ici ciarĩ naguo kũrĩ arĩmi nĩ ciabatiĩ na mĩcara ya aruti a wĩra. No ũndũ ũcio ndũkoretwo ũkĩhanĩka. No menya andũ aya nĩ moereire na makĩambia wĩra no no toguo wakorwo wauga gũtironekana wega ũrĩa maũndũ maya makinyanĩirio na nĩ amoereire kambuni ici. Na ndũkariganĩrwo okorwo nĩ ũhoro ũyũ wa iganda cia ũrĩmi cia cukari, nĩ iganda ikoretwo nginya ikĩheo waiver kĩ maũndũ macio mothe nĩ thirikari. Na gũkariga atĩrĩrĩ Njoroge ũngĩrora andũ aya nĩ maheirwo nginya waiver nene mũno tondũ nginya cia magoti tondũ matiakoretwo makĩrĩha. Na rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ marĩ na arrears cia 16.37 billion na makĩehererio. We wĩta mũndũ ũrĩa wakenio nĩ kambuni ĩno ya cukari rĩ, wamĩenda mũno rĩ, na wehererio magoti rĩ, ũrarega kũrĩha arĩmi na aruti a wĩra nĩkĩ? Na andũ ana mwenye nĩ makoretwo magĩthũkũma nĩ ũhũthũ mbeca icio cia kũrĩha arĩmi harĩ andũ angĩ mateithĩkire nacio, kana nĩcio ciahũthĩkire kũrurumũkia, tondũ tũngĩkiuga ciathire kũna mbunge nĩ yahĩtũkirie treasury ĩkorwo ĩkĩnengerwo. Nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ bũrũri tũrĩthiaga tũgĩkiugaga haleluya Ngai arĩ mbere, tondũ nĩ ũhoro wĩkĩha mũno. Na ngũciria in my own opinion rĩ, twĩna ofici cia DCI na cia ODPP cigondereire na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta Auditor General ararekereria riboti ĩno, wa mbere Auditor General nĩ mũruti wĩra wa thirikari, koguo na ti mũndũ ũrarĩria na kũu mahuti-inĩ, nĩ mũndũ ũthukĩirwo kĩgĩna nĩ aruti a igoti a Kenya nigetha akorwo agĩthuthuria maũndũ maya. No maũndũ maya mathuthurio matibatiĩ gũthirĩra hau. Mũndũ ta DCI na ODPP nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhingũra thitango na magathuthuria ũhoro ũyũ bado kũrĩ mbunge itũ, tondũ nĩo maheire waiver ĩno na maũndũ maya. Twĩna committee cia ngirigaca na committee cia trade nĩ irahutia maũndũ maya mothe. Mabatiĩ gũkorwo metĩte the relevant bodies makorwo magĩtarĩria ndeto ĩno. Yona mbunge kũu, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa aikari aku magire kũrĩhwo mbia mabatiĩ marĩhwo rĩ, nĩ marutĩire wĩra, nĩ mendetie cukari kũu. Weta mũmbunge mũndũ akoretwo akĩiguĩka kuma mwena ũcio, no mũndũ ũgwĩtwo Salasia nĩ akoretwo arĩ persistent kuga ihoto cia arĩmi aigua. No ũkĩgweta DCI na kĩrĩa honge icio ingĩ cia kũhũrana maũndũ maya, rĩu twaingĩra thikũ ngwĩciria ya 11 kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ atatũ, managing director wa Kenya Pipeline, managing director wa EPRA na PS wa Energy makorirwo makĩheo cash
bail ya borithi no matire maracokio igoti-inĩ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrathiĩ kũinama matire marahingũrĩrwo thitango na kwĩ ũhoro ũcio no ũrarehe kĩringa kana hihi yarĩ njama ya kuonania nĩ tweka ũndũ ĩyo nĩyo ĩtagwo mĩerekana mĩnyonyo tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ya People Daily na ndeto ĩno no ũhutĩtio hanini karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wa kĩama kĩa UDA gũkorwo gĩgĩtetera thirikari kumana na mathogora ma igũrũ ma maguta rĩrĩ mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere kuga atĩ haha nĩ andũ mehithĩte maretongia kũringana na Hassan Omar niwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ arauga thirikari ĩkĩte wega mũno no ona tiyo ĩrakĩrehire haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Iran na mabũrũri ma Amerika na Israel na koguo Kenya magĩrĩire gũtũgĩria thirikari atĩ nĩ ĩrarekereirie ciringi birioni 6.2 cia subsidy na ningĩ ĩragũithia igoti rĩa VAT tondũ maguta maya nĩ mangĩrongerekeire ona mbeca nyingĩ makĩria ndeto ĩno ĩgakindĩrwo nĩ mwaria wa thirikari mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaũra akiuga atĩ tiga nĩ G2G andũ aitũ tũngĩranyua maguta na straw no tũgagĩcoka harĩ kĩũria kĩrĩa tũririe nĩkĩ kĩratũma mabũrũri marĩa tũriganĩtie matarĩ thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ wa G2G makorwo makĩendia maguta raithi nginya gũtũkĩra na ngwĩciria kĩrĩa ũndũ ũrĩa mũnene mwaria wa thirikari na secretary general wa UDA mangĩrekire rĩ nĩ kumĩra mauge atĩrĩrĩ nĩ tũraiguire mwauga atĩ no G2G kambuni ici rĩ cirũgamĩrĩire Kenya rĩ kambuni ĩno rĩ nĩ ya Kenya na njĩra ĩno ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ya Kenya na njĩra ĩno at least ciũria ta icio Akenya mareyũria tũngĩkinya handũ tũcokerio rĩ nĩ maũndũ mangĩtũguna mũno tondũ rĩrĩ ta rĩu nĩ ũraiguire hena andũ amwe mũng'ethanĩro marauga atĩ harĩ o lita wanyua betũrũ-inĩ ciringi 5 irathiĩ kwĩ William Ruto mũhuko wake koguo andũ aya nĩ mabati macokie ciũria atĩrĩrĩ aca ti ũguo kũrerirwo nĩ ũũ no maũndũ ta mau mangĩkorwo magĩtarĩria rĩ no tũngwĩciria no tũkorwo tũkĩiganĩra mũno twĩ ta Kenya no ngwĩciria nĩ mararia na mũhunyĩrĩro mũnene mũno ateti nao makoretwo na allegation nyingĩ mũno o kĩndũ gĩothe kĩinama tũrerwo mũthuri nĩ ũrĩa no ngwĩciria ũmwe wa mathĩna marĩa William Ruto gũkorwo namo rĩ nĩ tondũ ũngĩrora tarĩ gũkorwo nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ akoretwo akiumbũrĩra maũndũ maingĩ mũno kũrĩ Akenya mbere ya mahanĩkĩte na makahanĩka guo tarĩ nĩ ũkũririkana 2 weeks before maguta mongererwo nĩ augĩte maguta makongererwo na ciringi 40 na marongererwo naguo nĩ araugire atĩ deal ĩno ya G2G na makiria deal ĩno ya maguta kuongererwo ũguo marongereirwo Wadai nĩ erega gũthiĩ Dubai na magistrike deal ĩno koguo angĩkorwo thirikari ndĩriumĩra gũtarĩria maũndũ mamwe rĩ na marĩa Rigathĩ wa Gachagua arauga nĩ arauga na makahanĩka rĩ thirikari nĩ gwĩkora hatĩka-inĩ mũno ya kwĩhokwo nĩ mũingĩ tũingĩre karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno kana tanaingĩra karatathi-inĩ ga gatano karĩ ona ndeto ĩngĩ hau magũrũ-inĩ ya ngwatanĩro ya athikabu a kanitha gatoreki makĩria thirikari henyorothe maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa goons maũndũ macio makorwo magĩkinya na igũrũ wa ũguo eteithĩrĩrie kũhũrana na maũndũ megiĩ kwagĩrithia mũbango wa gĩthomo wa CBC karatathi ga gatandatũ kararia ũhoro wa kĩama kĩa ODM the unmaking of ODM betrayed by a partner broken by itself ĩraria ũhoro wa mũndũ ũkunyanĩirwo nĩ mwendwa wake no tũhũthĩre kiugo kĩa gĩthũngũ being cheated on na agakorwo nake nĩ hũrangĩte nĩ ira kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ ĩragĩire na mũcemanio na nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkiuga kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere matiriaragia ũhoro wa two term maraugire ciaigana nĩ ciaigana he mũndũ ũroka gũtuo goga nĩ twaugire no nginyagia tũgakorwo na zoning no marauga nayo thirikari ona makĩaragia ũhoro wa zoning kũrĩ na atongoria thirikari nĩ marathiĩ gwetha ambunge kũmera nĩ tũgũkũnekera na tũgwĩkire campaign tha mauge ũkarũĩra gĩtĩ gĩaku na UDA ndeto ĩno rĩu yahota gũtũma Sifuna akorwo atigĩtwo agĩtheka having the last laugh na ndeto ĩno ĩrahanĩka thikũ nini kuma tuona chairperson
wa kiama giki kia ODM mundu gwitwo Gladys Wanga akirira rira guku uguo akiuga nenda-ini na riu ngwiciria ni rigitete nguo tondu ira ni marakikire mucemanio na guratuika ni mucemanio uroire mathaa 7 na urari muhiu muno ite itire ikarikaga ona rumu iyo ri kurari very tense na ni kwaririria uria makoretwo ati makioywo no huthu ni atongoria anene thiini wa kiama kia UDA kana thiini wa thirikari na utogwo auga ati kwina atongoria me thirikari-ini makoretwo magietha kando andu amwe kuma ODM na kuma region-ini cia ODM makamera ithu tugagi go support agino gakiona niki kingi urenda no nake mundu gwitwo Wanga na kiama kia ODM ni makoretwo maki insist no nginya gukorwo na zoning ati kuria ithu tunyitagwo baru na gikiro kinene twita ODM dikana rugamire mundu wa UDA exactly no riu kaundu kau ri na UDA kauga aca Hassan Omar aramerire okorwo Mombatha ni kwao ri maretigira ki mutirugamie wanyu na ithu turugamie witu akondu ni anyito mundu wanyu magacagura niguo ni ndeto irehete urugari muno riu kumanagia na hau atongoria ni marakiuga matiguko makiaria uhoro wa tuta ni marugia maheane itio na kiama kia UDA turekerie gatheti ino karatathi-ini ka 7 na irataririo uhoro wa county ya Embu gicigo kia ubunge kia Mbeere North giki ni gicigo kiria kiraikirie kura tariki 27 mweri wa 11 mwaka muhituku na kirathurario wa muthende wa UDA gukorwo ari mubunge wa kiama wa gicigo kiu na gicigo giki riu ni kigomeirwo ni ngahiha kurana mirurungano iracungirire ikuo cia andu atatu magitetia uhaguku wa ikiro cia mathibitari makiria thibitari wa Isiara level 4 hospital kuria riu andu marauga uhingwo marigitari marauga mekuheria marigitari kiama kia marigitari ni gikuheria marigitari tondu guku ni guthie kuraga andu mukionaga mugage ni kumarigita muramarigita ni turonire bica icio cia thibitari wa Isiara ni bica njongi muno thibitari utwikite kigigi thibitari uraura thibitari sink ciiyuire giko na nikio giratumite andu aku marurungane na andu acio undu uria wiki hamuno marurungana andu eri marahurwo rithathi na marakua hau andu aya a Mbeere North thutha wao kuonia thirikari ya William Ruto na makiria ya UDA uria mewendo munene nayo na makimathurira wa muthende wao ni maronekana matiganeirio makona mari andu matari na muteterima nekuru mada niguo ndeciragia andu aya makire thirikari ni gatagatema my friend gutire kindu kiritu reke ngwire na the gracious ladies marerorera no mekire mukonde niguo ati wiragirwo nginya iguru wingire box ati ndege nginya ndege uturago thiagirwo tunyama tondu nirona gata wina igego rimwe rie njeku oyagwo missed meat no muthenya uria ugakinya kundu kuu ni mahindi uthugune wenda gukua kwe you feel betrayed watu fahanini uko nikima ukanyitererwo wega nginya uragie muno uyu uraturaga mandura mikawa-ini na kahua tutigane na ici tuingire gatheti-ini ya The Standard kirogo kia umuthi gatheti ya The Standard rucini rwa umuthi yandikite the 3 billion sugar scam iratariria ati bururi wa Kenya ni kuingiritio cukari wa ciringi bilioni 3 mugaru na watho no ti mugaru na watho ati ndwagire guka cukari uyu warehetwo guku bururi-ini uri industrial sugar wa guthie guthondekwo ringi uthondeke mithuguiti na migate na tamu ingi na indo ingi cia industry no handu ha gutwarwo kuria wagiriire ri cukari uyu wacokirwo kirutwo gitwarwo warehouses no kiambia gupackagewo ugikirwo maratathi na riu wi matuka-ini matiganite ukiendio kuringana na ataramu cukari uyu ni ugwati kuri ugima mwega wa mwiri ni tondu cukari uyu ndurifainitwo no kigwa kiarikia kuhihinywo ona wina nginya bacteria irabatara kuragwo kugera refining ona gunyu wina guo munene muno riu kurakirikana ati maya mothe
marahanika riri thirikari na honge ciayo iramenya kuna na ati uti undu wa mbere riri tirita ria mbere ni kiundu ikoretwo gikihanika cukari ukoretwo na ndie kana ni umenyete ungithie matuka-ini tikugweta brands no riu cukari ungithie duka-ini warora ni urona wina mahuti turerwo iyo niyo sign ya mbere iyo niyo sign ya mbere ginya rukungu wina rukungu iyo niyo sign ya mbere ya cukari utari refined na andu aya mararuta mitugo eno mioru na micongire mara take advantage yodo umwe wa mbere cukari uyu utari refined no rio tumikaga ufati gutumira utumiko ma industry-ini uthondeka tamu utogwo wauga ni ukoragwo o exempted hari duty ya 10%. Koguo ni cukari uingiraga na raithi muno no kambuni ici cia o import na ni gwetetwo iretwo Mombasa refinery kambuni iyo iretwo Mombasa refinery ya o import ri handu iyo refine ithondeke indo iria fati guthondekwo ukoretwo ugipackageo ukenderio andu nigetha manyue na ni cukari umwe gwati muno hari ugima wa mwiri tondu togwo tuga ni cukari wina nginya ugunyu ungithukira mundu na riu maundu matiri hau Njoroge undu uria munene ni atiriri ati gioko kiria kigitirite kambuni ino ni kinene muno kuratuika ati ona guthia atia ona KRA mage mandikira marua mameroragiro magatua menyere makamaikia dustbin maundu magathie na mbere ati na ungiuria kiuria eko uhoro wigie cukari uyu ati niki turage package cukari uyu ri wikoraga waringo transfer ni rugano rutenderetio karatathi-ini ga kana na karatathi ga gatano kuratuika cukari uyu ti cukari mwega hari ugima mwega wa mwiri tume hau na Njoroge irona iracora mbica yokoro kuria ukoretwo bururi-ini witu wa Kenya tondu ni ukuririkana ino tio scandal ya mbere ya cukari tio scandal ya mbere cukari ni mukangu he cukari wari muru muno bunge-ini ri 2018 2019 na cukari ucio ni twaunyuire wega biu tondu wathire kurongurigara kamiti ya bunge egie wonjoria yathire kurora igikora iya matigetia gatani metric tani 17 twaunyuire na wari na makiure kwanja ni ukurika nacio cases cia cancer no wone hari kinyite igathi na mbere kuongerereka na tutire handu hega gatheti yo ino ya The Standard karatathi-ini ka mugwanja ina report ingi irauga ati maguta maria turerirwo marokire guku bururi-ini muthemba wa petrol matakinyaniire ikiro mena sulfur ya gikiro kia iguru muno ni mambitie kwendio guku bururi-ini kuringana na COFEC giki ni Confederation ya Kenyan Consumers Consumer Federation of Kenya ni irauga ati maguta maya makoretwo makihuthika no gwati wamo na mumaya ri ni ati mari na ikiro cia iguru cia nyamu igwitwo ethylene dibromide na ino yongererwo lead iria iginayo na gikiro kia iguru niyo yakagiriria cancer muthemba wa liver cancer cancer ya nda o undu umwe na cancer ya higo na njira cio ciari no ranyita mathina maya atia hindi ria ngari yatwarithio ri yathie gerekagia ndogo ri ndogo yo wamihihia ni waingira ithabu-ini ria mathina macio na nie ndiui tukwaria ndiui riu o muthenya turiaragia uhoro wa ngukumi iria cia bururi-ini na no toguo twakorwo twagweta uhoro wa andu acio atatu manyitikanire nio macungiriirie kuingiria maguta macio gutiri kinya ona rimwe moeirwo ukariga andu aya makoragwo na immunity iriku ati andu atatu kana mundu umwe kana gakurubu kando no geke waganu uria wothe kangienda na matiurio maige a Kenya mamilioni risk-ini ya kugia mirimu gwati na matioerwo ikinya ni mundu ni uhoro wikiha muno ni uhoro wina magigi na ona urathukia nginya ngari maguta maya marathukia nginya ngari engine nirambia guthangana kuu thiini ni undu wa sulfur ni undu wa sulfur igikiro kia iguru na riu ironania iracora wogo muria wi system-ini ya utongoria wa Kenya na andu merwo moe kura na meharirie ni undu wa muthenya ucio munene ma nimo maundu maria matumaga andu o muthenya maririkanio ni tugweterera report ya IBC umuthi tuone ciandikithitio nginya cirari 850 ngiri tukuona karatathi ga 10 turikie ngatheti ino ya The
Standard iratarĩria atĩ kĩama kĩa UDA rĩu nĩ kĩambĩtie gũkĩrĩra ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, makiuga atĩ arĩ na njama ya kũheana mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanyĩtwo kana ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa mathogora ma igũrũ ma maguta. Ono tariho njiguaga no rĩkorwo njiguaga ngoma kĩenda gũkũnina rĩ agwĩkagĩra matũhũhũ mũtwe rĩu rĩ mũkenya wothe nĩ mũhinyĩrĩrĩku kwambia gũkururia mũndũ atĩ nĩwe ũrasponsor maandamano rĩ. Yes. Where is that coming from? Na angĩkorwo mũndũ nĩ arasponsor maandamano rĩ, you have all the systems ndũmwere kinya nĩ ũhoro mũritũ na mũndũ angĩkorwo na mathĩna make rĩ ona nginya kĩruru gĩake kĩmũbuata na agagĩtigĩra. Koguo andũ aya rĩ nĩ ma streamline uruti wĩra wa thirikari-inĩ matige kwĩgwatia andũ arĩa angĩ marĩkirie wĩra wao. Na tũkwĩhoka ndeto ĩno nĩ ĩrĩkinya mũthia tondũ maũndũ mothe maritũha nĩ ũraririkana kĩama kĩa ODM kĩambia gwatũka athiriti thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na arĩa marakĩrĩ mwena wa leader ground marakiuga no mũgathe Uhuru ũrathoga kĩama rĩu nĩ makinya ho nĩ meyonera haiya agatũrathiaga gĩterenge-inĩ matigũcoka maugũkwo rĩu ĩhĩti ũyũ ũratũtwaraga nĩ tũronire kwĩhĩngĩcwo twĩkĩte atĩa no nginya no mabati magĩtwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ maugaga arĩa angĩ mahingũkire maitho kabere nĩ Uhuru wa masponsaga rĩu mahingũka rĩ marĩhwo nũ tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation. Kiongo kia gatheti ino ĩcorete President William Ruto mũndũ serious mũno gĩtarĩria Ruto walks a tight rope nĩ moritũ marĩa mamũkũrĩire maitho megemaine na kuongerera gwa thogora wa maguta. Ũndũ wa mbere nĩ marakara marĩa manyitĩte a Kenya arĩa maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Igũrũ woguo bengi ya thĩ nayo nĩ heanĩte mũkana atĩ gũkũragwo tonga wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ gũikũrũka mwaka ũyũ kuma 4.9% to 4.4% nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria irathiĩ kũrĩa na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Igũrũ woguo wonjoria ũhoro wĩgiĩ kũrehe maguta na bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kwendia nyama na mahũa mabũrũri-inĩ ma Kiarabu ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ. Nayo inflation Central Bank irauga gwikinya mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ inflation igakorwo ĩrũgamĩire 6.2% ũndũ ũrĩa ũgatũma a Kenya maremwo nĩ kũgũra indo cia bata matuka-inĩ. Nĩguo na rĩu gaka nĩ kahinda karĩa tugaga no nginya thirikari ĩkorwo very keen makĩria thĩiniĩ wa ũtũmĩri wa mbeca o ũguo heayo na kĩundutho nĩ kaũndũ gabatiĩ kũrorwo mũno na makĩria thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora ũrĩa ĩngĩgeria kũnyihanyihĩria mũkenya mũrigo nigetha mahote ũgũri wa mũkenya ũkorwo wĩ igũrũ maũndũ ta macio tondũ ningĩ maũndũ ma mũrigo mongerereka ũhoti wa kũgũra kwa mũkenya nĩ gũgũcoka thĩ na ũguo nĩguo nginya gũkũra gwa bũrũri gũgũthiĩ gũcokete thĩ na mbara ĩno nĩ ĩhutĩtie bũrũri tũtarũ ira nĩndĩrarĩ harĩa Ngirogoni na nĩndĩrakĩarangagia na makanika na andũ aigana ona hau makauga nginya indo nyingĩ nĩ ciagĩte mũno tondũ hoti wa kũrehe mĩrigo wĩ thĩ mũno. Ũrikana na air spaces kũrĩa Dubai magĩraga indo nĩ irathiĩ kahingo nĩ ũndũ wa ndotono iria ikanĩrio. Rĩu mathaa namo merirwo matietagĩrĩra mũthamaki na no amenya narĩo hĩndĩ ĩrĩa ũrauga kaũndũ kena cama namo mathaa mathikora matharau magateng'era rĩu ndagĩka citũ nĩ ciathira ndũkĩre mwĩroreri kwa heri tondũ nĩ twakĩrwo tũkũnje mbũri na rũa njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmendithĩrie mũthenya mũrathime marori magũkumia makiumagara na makĩhũndũka marocoka kondoke mbemba-inĩ na Ngai aromaunangĩra mĩmenyi na angĩgĩkĩona ũru mbere arotuĩkaga wa kũmahitha. Thank you. Gwendithĩrie mũthenya mwega Ngai agũtongorie na akũmenyerere na wagĩkinya kũrĩa Kĩnyono ũgeithia andũ acio nĩ njũĩ heho nĩ nyitanaga kũu na no tũgũgĩgwetha ũtwĩre cia tepa rĩ nĩ tũrona ciama iria ingĩ ũrĩa ciĩyakire tepa rĩ mũkinyĩte ha etagwo JM Karanja nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa tepa nĩwe tũkũnyitanĩire nake gũthathaũra magathĩti tũgũikĩria o ndagĩka nini tũkĩrũga ithaa tũcokererie na ndereti ĩngĩ koguo ndũgathiĩ kũraya.
Thank you. Asante sana. Asante. That was good. Aya. Sawa. Kabisa. Good. Thank you. TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri makinyama kwa maigete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nĩtũnyitanagira nawe mwĩrori wa Kameme TV o mũthenya wa kiumia cikĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa tabarĩra njerũ njĩkĩra wathi na tinga mwerũ ĩyacangarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanĩra nani wahu wa Kareithi na niĩ DJ Asli tũgĩcangarara. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga?
mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. No wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magagutara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Orege gakugeithia mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa umuthi haria hothe uranyamukira uri tuthiete na mbere na tabarira ya rahukare kiratha rucini ruru tukukorwo tukimurika ndereti yote ti uri urathie na mbere wigie maguta maria maragikiongereirwo na mathogora matiganite ngukwirite hau kabere tutire turamenya wega tukuga marabatire maragwa kana no marabatire tondu makire iguru wa uria marari maya mothe tugukorwo tukimurika tugukorwo tukinyitanira na Alex Kinyua wa Kamau ni muteti kuma kuria mwena wa Kangema no mutongoria na odumwe na mubunge wa Embakasi North James Gakuya ni wagenia kwa rucini rwa umuthi. Nyambiririe nawe wa Kamau uri mwega geithia mwiroreri. Thank you bona Njoroge. Karibu sana. Mwiroreri ndakoi. Kamera yaku neno. Mwiroreri ndakoi kiroko kyo umuthi. Ngimurehera ndumiriri cia andu kuma kuria mwena wa Kangema. Otoguo mwakirwo ni mutafanio iro agikaro giki umuthi tuko tukiria ihoro wa muikarire na makiria muno undu ukonie wongererwo kwa indo mathogora kabisa. Asante Mheshimiwa ucio long time we are good na no tugikinyie tondu mwathani agituhete muoyo ria mwisho turakuonete wega ri ni hali ya Gikuyu gatagati wa ndogo itagwo struggle liberation cia tugoceria that yes tuthiete first second we are now looking for that liberation ino ni economic kana ni atia riu kana anyitanire na political bado ni economic na political ciothe ci combined good geithia mwiroreri kamera yaku ni namba 3 asante sana na keje mweke ogeithie mwiroreri wa Kameme TV haria hothe aratwirorera ona aria mekuria jaya ngenda cia bururi njui ni kaumaga nja ya Kenya andu ni meroragira ona kuraiha raihu na ndikire mwiroreri tutwarane hamwe na makiria ngioire guoko andu agwakwa kuria Embakasi North na ndikimendithirie muthenya mwega hamwe na Nairobi kwa Jumura ndikimere tunyitanire tuthikiririe na tutigakihauke muno tondu bururi tutiguthama ona gwakorwo kuhana atia tu Kenya no kwa mucie koguo twiyumiririe na tuhurane. Karibu sana na tutanaingira uhoro wa maguta ndiyo mihango yawe yandikithia gwaku irathia atia mihango yawe na wandikithia gwakwa ni irathia wega tondu wakimenya kura riu ci macinani ni ithiete maodi-ini na ni mareka wega tondu ni maracenjia position makaruta ha magatwara hau hangi makaheana mweke andu magakorwo ni marahota gukorwo magikinyirwo ni wandikithia hakuhi na haria mari
kwa reke njuge nduthiete uru na ndikuge ria mehariirie gukorwo makiyandikithia ni meyandikithitie na no nguria mbeu njithi muno na ria hihi makoretwo kura ciao cina gathina kana kuria mbere ya ihinda riria riakiriria biometric magakirora rumwe ke wiku makarora maritwa mao kana megukioneka thini wa biometric na nigetha wakorwo ritwa raku ritiroimira ugakihota gwika registration mahinda maya handu ha watengera gwituka koguo ni ngumuria mwikire kio haria hothe muri andu a Nairobi mwikire kio gya kura ici tondu kura ici nicio rithathiri agakorwo ya bata muno mahinda maria tugakorwo tukienda gukira mukiro uri ungi wa bara koguo mahiga tugaikia na tutigakorwo na njuguma itu gakorwo ikureo na niwe rutaga wira ikagarura igatuma kugie na ugaruruku uko koguo change ni rahagwo ni kureo koguo ngimuria tunyitanire ithuothe na ikorwo mukonda ni ofitu mitore kinya riu ringi mwitikire tukorwo na kura nigetha tuhota gukorwo tukihota gwitetera kana gutetera Nairobi ithii kinya riu ringi mahinda maria meguka. Asante. Wakamau kagima na Murang'a mihango ya wiyandikithia. Na thengio. Njuge ona kuria rũgongo rwa Kangema kũrano iroyo no kwĩna hiccup yaki ndi kana mũraiguĩte hĩrĩ kũratuĩkĩte andũ arĩa moete kura kuma before 2012. Yes. Andũ mathiĩ makoe kura rĩngĩ na ũhoro ũcio ndwaiyũkirio wega nĩ andũ mheshimiwa na ngwĩciria no ngĩtũma mheshimiwa athiĩ kũrĩa mbunge morio kĩũria kĩu tondu gũgĩkorwo nĩ wathuranĩte 2012 rĩ ndĩgĩ kĩngĩtũma wĩrwo ningĩ atĩ data yaku ndĩronekana. Ũndũ ũkoniĩ ũhoro ũcio 2 weeks ago ndathiĩte mathiko kũrĩa Icici na ngĩigua kũrĩ mũndũ ũrathiĩte kũ-verify kura yake oire kũndũ gwĩtagwo Ndũinĩ no athiĩ kũ-verify ĩramũtwarire Thithiramji Murang'a ukarigwo atiriri kaida tena IBC imanenjaga atia kone no nyende kuria andu akangema metikire ku verify kura ciao tondu uguo iguo mutongoria wa Embakasi cia gweta njuguma itu ithui ira tukarwa nayo kuheria Kasongo ni kindu gitagwo kura koguo kura cioyo na makiria muno mundu make sure ne verify kura yake kuria oire nikuo iramwira ni kwa gathuranira na wandu aria mara thiini wa utongoria currently na magerie kuria thirikari ciuria na ngiguo ndenda gutuma mheshimiwa Gakuya ino ni njamba ya wira ithi itoririe kiuria kiu kire kingituma merwo ni mathuranite 2012 no riu matiguthura tondu no moire kura ringi uhoro ucio ni kwenda gutuika verified na thirikari iro ituike clear undu ukoniĩ wa verification cia kura iria cioetwo before 2022 tondu kwa andu cio nĩ mathuranire 2022 nĩ mathuranire 2012 nĩkĩ kĩngĩtũma merwo moe kura rĩngĩ. Okay. Tukurora maundu macio gwiciria hau no wega tondu IBC ni yagerie gu clarify no ni horo kwenda korwo utaririo muingi na njira njaga tondu clarification yo moigaga aikorwo we no wetwo ciara thini wa biometric na ni uthuranite 2012 no wathuranire na biometric ndurabatara kuoya kura ringi no aikorwo uturaga handbook-ini iria ya tene ndå thini wa biometric ni ukibatara guka nigethwo biometric ikumenya getha ukimenya ni electronic getha wakingirira kiara gikaruta mbica yaku riu gutaikorwo kwina undu ungi uguo ma clarify no ni wega o mundu wina tashwishi tondu ni ndironire ona uko Nairobi waceka kura ciaku ukona kurera gutwara Mombatha we Nairobi na kura yaku na kura we Nairobi na no ikitie ti ati ni hindu ria yandikithirie wanaikia kura koguo tohota gukorwo ati kwi mubango na muigua ati ni gukorwo na mibango ya wici wa kura wicira munene wa kura urekirwo Uganda urare wa gukorwo ati andu matirakora maritwa mao thini wa register koguo ni gwati munene muno tuikorwo tutuika verification ni wagire gwika verification utigirire kura yaku ndirakwira haria wathuranire ni hori tondu warega gwika verification ukiuga ugathio muthenya wa mwisho wa gwikia kura kwina hote kugakura kura yaku ndiri gituo kiri uri ani ugatinda raini-ini na ndigacenjio muthenya ucio o riu kura iroyo ucenjerio ucokerio kura yaku haria yagirire tondu no gukorwo kwina ukora wa kuiya kura wa ku displace kura
cikorwo ati itiri kuria ciagire gukorwo cia gituo cia mwena muna cia kunyihia wikia wa kura in numbers koguo horo ucio turore na njira nene na tutigahuthie tondu kamambiriria kaharukagia mwatu koguo twitikire gwika verification ona we tondu kwina verification eho electronic itikira gucika kura yaku hari iri ona ngoro kura yaku ni ya 2022 itikira kumirora umanye kana kura yaku no suitable kana haria yagire guikirio kana no hweri nigetha wakora ti hweri umakorora riu gituo-ini o riu maroithia magucoki haria wagire gukorwo ri orocio ni horo wa manena red flag na thina wa mwaka wa 2022 ni kwari na similar scenario ugathie guthurana ugakora ritwa ria kuritire ku kana gwatuika kinyana namba yaku ya kibande is not feasible thina wa data uhoro ucio no ukorwo ri muru muno na hindi ria kurathuranirwo kuria Embu-ri some of the intelligence yukaga atiriri kura citiaiyirwo ballot-ini aca kura ciaiyirwo tondu andu ni mathire magetwa ma function makanengera ni ibande ciao mundu agicoka guthie guthurana either ndari na kibande kana ndari na kura kana data yake ndiratuika feasible thina wa system koguo uhoro ucio kwanja mukaria muno wa thikũ ici gwĩtĩkĩra kũnengera na kĩbandĩ gĩaku nĩguo uhoro ucio ũkĩaria atĩ ngũri nĩ irathiĩte kũrĩa akũrĩa marathiĩte kũrĩa State House marauga mwene marahũrirwo ibandĩ nĩ irahũrirwo mbica nĩ irahũrirwo mbica mena erĩ mheshimiwa Gakuya na riu tutiramenya kana nĩ gũthurana maragĩthuranire kana nĩ kura igĩrĩra irathi gũthondekwo nĩ ibandĩ icio mũndũ kĩbandĩ gĩake gũkorwo kĩbandĩ gĩake oro ũguo hopelessly rĩ ũratikĩra kĩbandĩ gĩaku kĩhũrwo mbica maita merĩ mĩena yerĩ gĩake kĩbandĩ nĩ gĩaku na ti kĩanyu no tũrie andũ aitũ mũno andũ a electorate andũ aitũ metĩkĩre gũ safeguard ibandĩ ciao matige gũcoka kũnengerana ibandĩ na njira mũthemba to ũtũũrio maũndũ-inĩ mana twĩna mbica njega tondũ we nĩ ũtũhe ũhoro wa taũni-inĩ nawe ũtũhe ũhoro wa macinani nĩ kũratuĩka hĩndĩ ya hau kabere kwĩyandĩkithia mĩhang'o na hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩ gũtiragaga macini ya kwandĩkithia andũ harĩa kura igaikĩrio the polling center no tha ici nĩ iraikara igĩthamathamaga moka haha ũmũthĩ rũciũ magathiĩ hau hangĩ na kũratuĩka ũhoro ũyũ nĩ ũradifranchise andũ makaremwo nĩ gũthiĩ kwendia tondũ kwĩyandĩkithia tondũ rĩu no ũgĩtũrire ũtuĩragia ũramatigĩte haha na ũgeciria nĩho ũkaroka rũciũ ũgĩthiĩ ũgakora matirĩ ho hihi taũni-inĩ kũhana atĩa in fact kĩrĩa gwĩkaga rĩ nĩ gũkoragwo ituo citarĩ macini citarĩ njiganĩru thĩinĩ wa ward tondũ ward no ĩkorwo ĩna center ithatũ ĩkorwo ĩna center ithatũ rĩ na no makorwo me handũ mone ũingĩ nĩ ũnyihĩte no he mwena ũtũramũrore wega koguo no marirokĩte mathiĩ hangĩ no tarĩu Nairobi nĩ kwega tondũ nĩ gũkuhĩ ti distance ndaihu tarĩu icagi no gũkorwo kwĩna thĩna ũngĩthama haha tondũ harĩa ũgũthiĩ no handũ hangĩ ũkũbatara kuoya ngari no Nairobi tarĩu nĩ handũ ũkorwo kũmagũrũ koguo Nairobi nĩ afadhali no ingiuga nĩ wega mũno gũkorwo twĩna gadget cia kũigana nigetha ngoro nĩ gadget ituo ciongongererwo nigetha ngoro nĩ centers icio cia ward health center ta ithano kana mũgwanja cracks makorwo meho throughout nigetha mũndũ ũrenda kũ register akorwo ati permanently oka hau nĩ akora nĩ aramenya nĩ hana no rĩu ti aroka agakora ningĩ nĩ kĩrathamire aramenya gĩthiĩte kona ĩrĩkũ koguo hau hena thĩna na no tuge thĩna ũcio ũrorwo nigetha ũgwati ũcio wehere na mũndũ agakorwo akĩmenya nĩ hana hau nĩho center ĩrĩa ndauma agorwo ndĩrenda kũ register kĩtuo gĩtagwo wangu primary ndani wangu hau nĩ ndamakora koguo ũhoro ũcio no ũrorwo na njĩra nene tondũ na ĩkorwo kwĩna thĩna wa macini gũkorwo gũtirĩ na macini cia kũigana kana tũrani twa kũigana nĩ wega mũno andũ megũtwa IBC magetie extra budget nigetha magakinyanĩria ikĩro icio cia gũkorwo atĩ services nĩ irakinyĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩire macinani kũhana atĩa mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathoga andũ kwĩyumĩria magakua ngoro waigua harĩa ũramatigĩte tiho marĩ mbere ya njoketie kĩũria kĩu bwana Njoroge no nyende kuga atĩ kũringana na budget iria tũthomaga ciaroketagĩrwo IBC andũ acio magĩgũkorwo mena capacity
capacity ya gukorwo ati every polling station ina that kit ya kuregister andu na koguo ndikuona gitumi kiria kingituma ati mundu atinde akiuma na thutha na kit ya registration ndira imagine bona Njoroge wa Njerere uka wa Njerere wigue nyamu ni umuthi ikihoya no kumirite uthio gekete na uma na undu ungikire ugithie kihoya kore ni kiririo kia Wambogo ta mundu ni ukunoga na ringi no agikuya kura koguo ni ndirona horo citari deliberate it is deliberate action nigetha andu matikoe kura na o ringi no nyende kuria Bwana Gakuya muthii muri horo cio kuria bunge nigetha tuongererwo kana kuge na extension tondu andu matieta kuria kwagirire kuge na extension ya registration tondu capacity ikoretwo ikuya kit ni ra disorient andu marakorwo makenda kuya kura koguo no nyende kuga onongoro ni registration ikoretwo igithii na mbere ndikoretwo igithii na mbere kwagirire ni undu wa those hiccups ndagaria convention and those challenges niciagirwo no address. Okay, na ni tugweterera umuthi IBC ni megutuhe riboti ya nginya muthenya wa ira ni andu igana maria yandikithitie last week Thursday tariki 9 kwari andu 850,000 aria marikitie kwiyandikithia. Tugweterera turore horo wa maguta mweshimiwa ni marongereirwo G2G ihana atia we kuria no akionire hihi nginya maratathi niki giki turero thina munene we thina wa G2G government to government nitukiria njira muthikiririo na mwirore ndi mwire maguta maria macio metagwo G2G hario kisungu mukuti kinene muno tondu agreement iria ciendekanirwo cia G2G muno ciugite ati maguta kuma tondu agreement iria yendekanirwo 2023 up to 2028 agreement iyo yugite ati maguta matiagire kuhaica thogora wa maguta wagirwo korwo wi thogora umwe uria wandekanirwo agreement kihinda-ini kiu no wa period kiu na ni kuga ati maguta ona mangigwa kuria kungi banyu matingigwa tondu agreement iyo irauga mangihaica mutingihaicirio ona mangigwa mutingikate mutingigwithirio koguo riria turakirire ihinda ndirona Ipla na president ni matua mikoya kuga maguta ni mahaiceri ori mwere rarigwo kana agreement kayagi kuwa tondu ni kuona ni riu tutire agreement ni yo ringi tondu agreement yo niyo rari security ya ukorwo ati ni gitirite ati maguta matingi haica guko maitu na ngiuge ati ona korwo kwina kigwatio kinene muno kiu kikirikuo gia kuga ati njira cia kurehe maguta ni koretwo ire ihite muno ni undu wa ukorwo njira no ya northern corridor ikiri hinge agreement na gakiuria tondu tutire turagitarithio twirwo wega ati kana maguta maria mahaicite ni macio ma G2G kana ni maria maraheanwo ni maria maragurwo magwika subsidy maria magicererwo tondu ni kurai na thina wa gucererwo kwa maguta mau ni undu wa njira route gukorwo ni route ni ndaya na ni kuririkana ni kurari meri igiri iraguritwo maguta ma kando maria maratwikire ona meri ile yarekitie gwitwo icokio urito how possible that will be na turona waziri akigeria kurugania na kuga ndara thini wa mubango ucio no ungirora andu aria marehete mubango ucio wa kugura maguta macio ma njiro apart from G2G ni kuonania ni mona kuri no gwati wa maguta kunyiha na ngikiuga hihi no korwo thirikari tondu yendaga gukorwo igikundika maundu waziri ndagitwira ati maguta ndamenyaga ni maroka tondu maguta gutigikorwo cikarwo ni cikaritwo cikaraga kamite ithatu kamite icio ciothe ithatu ni cikarite thi menete ciekuo na PS wake ethini wa mishamanio no yothe ni kuonania atangitwira ati PS nake matirutaga ofici imwe ya ministry ya energy no tukirigwo synergy ya wira ukiruta water na agakiuga no korwo wandai ira ronire ni kiarifa arakiona aikia ria ngiriko we ehonokie na njuge ati undu wa mbere ni ati maguta akorwo hau riu turi maguta marakinyira hau makinyite thirikari yagire kororora undu uria ngika wega makiria minister wa energy ni ahetwo rutha ni katiba
na ukorwo ati maguta no hote ku reduce maguta na 25%. Tondu kenjuge maguta maitu kiria mekite ni ati magoti na iguru muno. Tondu ngirora maguta ta maria maroka riu macio matha ici ndithiru rakinya Mombasa na 133 na veturuga kinya na 107 no nirona ni undu wa magoti gukorwo ni wina VAT wina magoti mangi maritaraini matahana magoti macio mothe magatuma veturu igokinya riu 190 something. Yes. Na gakiuga atiriri kiria thirikari yagirwo gwika mahinda maya angikorwo nira taru muthenya wa ira 8% nira kiherithio ni ndireciria 16% iragirwo kwa yambite gukorwo the is rated nigetha twamba tukorwo maguta 16% igwo kando tutigwo twikirihia maguta macio mangi nigetha maguta ma macoke haria no magirwo kwa mari tondu gutiri ugwati ta maguta mangi twika ati matikugia na control tondu ria maguta mekwaga control ni kuga ni kwagia na inflation na riu inflation niyo igukorwo igituthumbura muno tondu kuonania utuko na kindu kina control tondu umuthi uri tiga kindu kirauma ciringi 5 ucio ugakora kirauma 10 ugakora kirauma 15 mathogora megutuika skyrocketed kuguo ngoiga gutiri kindu kia bata ta maguta riria na standard level na control kuguo ni ukome ko assurance ona wewe muigithia wa biashara ni kuhota kuhura biashara yaku no menye biashara yaku kometwarithia atia no ru maguta riria maga control na makorwo maguta ne kushuka kupanda uhoro ucio ni guthukia biashara citu na njira nene muno na ati bururi ni ukukorwo cost of living ni kuhaica muno makiria na otoguo ndoiga tugukorwo twina inflation igukorwo iki affect akenya na njira nene muno koguo ni ndoiga kwagire gukorwo gikaro kiu kia no kirekire wega kwamba kugithia VAT na 8% kugithia VAT to that level no tikuiganu maguta magire gucokwo hau marari kabere nigetha economy ya bururi igatuike so much affected no no muthi ona mundu ugitwo Wildmark ni arageria kuga ati uria ukuria wa bururi uria urari 4.9 nyamu gitwo GBD ni ati ni gucoka thi ta gicunje kia 4.4 ni undu wa mathina macio me ukorwo meho ma maguta maya bare no ona korwo bare ya ikuo tuge ati agreement ya G2G yagire go safeguard interest ya bururi uyu tondu ni agreement ya ndikanirwo ya kugitira hindi ya thina na hindi ya buthi kuringana na mavitha thirikari ni ati ni akugitira supply not mathogora maguta matikage wa mbere reke tuge ati demand and supply yes reke tuge thini wa agreement yo no kitwambe tuiguthania ati tiga no magerithie kwenda kuga otherwise ni ati agreement yo mathogora matiagire gukorwo makihaica na matiagire gukorwo makigwa thogora wa time frame ire masainanire ni mwagire gutigirira ati mathogora macio ni constant tondu mathogora ma korti constant ni kuonania ni kwagire skyrocation na biashara ni ciaragana na ndiruga supply ni undu wa bata muno to supply no hote kugura o haria hothe ungigura tondu thoko ni nene ya maguta ugo ndungitwira ni supply tora agreement ni ya supply na jugo na korwo tutaithitio ni jamu togo G2G no ikorwo tutaithitio handu hamwe tu ogutwehereria pressure ya dola tondu pressure ya dola ni yambire gucoka thi kidogo tondu maguta riu tutigikorwo tweterere kugura cash ni matoheaga duration ya mĩeri 6 ya kuriha na hau no hingiuga muno kamurango kau no gakorwo ni gatoheaga mweke wa guikiria hanini breather no jugi ati agreement yo kuringana na uria ihana ni yagirwo gukorwo consider na mathogora kuringana na uria agreement yo yandikanirwo itagikorwo ni hari kindu kitaratuka applicable mahinda maya Wakamau tugiuka hariwe hihi G2G ni rahe Kenya value ya mbeca iria tura invest maguta-ini ni no njugire gutire value G2G irahe the bururi wa Kenya tondu ni njui like mheshimiwa wako agweta mwikoro mwina contractual engagement ni heaga ni kobaidaga between this date and this date you are bound by that agreement ati dogikira mono uyu wa kwambata kana mono wa guikuruka tondu muiguthaniirie na mundu o wothe ungihota gukirika
gukirika kindu gitagwo iguthanĩrio cio ri kwina kindu gitagwo breach of contract na riu kugikorwo thirikari ni irongerera maguta ri irongerera maguta ni gukorwo ni mongereirwo ni aria mararehe kana irongerera ni gukorwo ni irenda kuhinyiriria Mukenya koguo kugikorwo that agreement ni valid na gutire mundu ra interfere nayo maguta matiagirwo ni kuongererwo tondu kuma 2023 nginya 2028 the government to government contractual engagement nimeranire gutire maguta makongererwo matikagwa na matikabata tondu iguthanĩrio icio ukiriho koguo kungikorwo ningi ni maguta na makiambiria kwambata ri value addition ya that engagement ikiriha Gacoka kugatire bwana Njoroge uhoro wa maguta thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩcungu mũkuti kĩingĩ mũno na twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya where the rain started to beat us tarĩu niĩ njũĩ maguta marehagwo magathambĩrio Mombatha nĩ twarĩ na kĩganda gĩtagwo Changamwe Oil Refinery njũĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩenja maguta na tũkahe ũhoro wa ngamia 1 ngamia 2 ngamia 10 na maguta macio magatuĩka nĩ moneka magĩikũrũka magĩikũrũka Mombatha magathi magekĩrwo meri magathi gũthambĩrio mũrĩmo na nĩ waigua nĩ tũrĩ refinery itũ Mombatha kakĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta maya mambĩrĩirie kwenjwo rĩ na twĩna bata na bũrũri ũyũ witũ rĩ kũgĩkorwo nĩ oil refinery ya Changamwe yathũkĩte rĩ githĩ ndĩngĩkĩambĩte gũthondekwo maguta maya menjwo moke mathondekerwo Mombatha magĩthambĩrio Mombatha nĩgetha macoka magĩthiĩ makĩambĩrĩrie distribution no ũguo ti gũtiekirwo tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ maguta macio nĩ menjirwo na probably mheshimiwa Gakuya no agĩconfirm nĩ menjirwo na kũrĩa maikũrũkĩrio Mombatha magĩthiĩ gũthambĩrio mũrĩmo itakĩkana nĩ marĩa magĩcoka kuma magĩthambio kana matiagĩthambirio kana matikĩrĩ magĩthera no gũthambio maragĩthambio kahinda kau gothe tũkamenya magagĩcoka tondũ macio nĩ maitũ ona tũtingĩkũra na tokorwo nĩ kwendia twendagia na ithuĩ tugae mathiĩ gũthambio koguo ũhoro wa maguta niĩ no njugire thirikari nĩ koragwo ĩna deliberate action ya kuongerera maguta especially rĩrĩa marenda gwetha mbeca cia mũthemba mũna tondũ ũngĩciria maguta marĩa mahũthagĩrwo per day thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩongerera ciringi ĩmwe tu harĩ rita thirikari ĩkũ-collect mbeca cigana atĩa ĩngĩkĩongerera icio ĩrongereire ciothe tarĩu thikũ mũthenya ũcio maguta marongereirwo ĩrathũkũmire mbeca cigana mbeca icio kaingĩ tũtimenyaga kũrĩa cigagĩcoka cithiĩ koguo no ikorwo deliberate action ya gwetha mbeca macoke ningĩ magũithie but within that period he mbeca nyingĩ moya mũno kũrĩ the citizenry citarĩ harari na mbeca icio kaingĩ nĩcio macokaga gũthiĩ kũhũthĩra hĩndĩ ya siasa tugicokereria rwe mheshimiwa ngirimiti ĩno ĩna kambuni kana mabũrũri matatu Saudi Arabia, Dubai na Emirates, United Arab Emirates na kambuni iria mabũrũri macio maheanĩte nĩ cia thirikari cia kũu 100%. Hihi no gũkorwo twaheanire naguo bũrũri wa Kenya uheane National Oil kana Kenya Pipeline hihi nĩ hangĩrĩ na umaumĩranu makĩria ũhoro wĩgiĩ wendia na ũgũri wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ wa mbere reke twambe tũiguithanire atĩ tondũ bũrũri tũhete kambuni cia andũ kĩũmbe sorry no gũtinia nguga nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ rĩrĩa ngirimiti ĩyo yandĩkanĩirwo gĩtuĩka G2G ũhoro wa gũkorwo indo ciĩ thĩinĩ wa GUK to GUK nĩ kuonania corporation iria ciagĩrĩire gũkorwo cikinyitanĩra no iria ikoretwo cia thirikari no rĩu ciakinya cia andũ kĩũmbe nĩ kuonania hena biacara yoka gatagatĩ na ndũngĩaga kuona kĩndũ gĩtagwo red flag hau ũgũiga National Oil Corporation na andũ ta Kenya Pipeline nĩcio tũngĩrona ci directly ikilink na kambuni iria cia thirikari cia wenji wa maguta na nĩgetha tũgakorwo atĩ twenda kũmenya kĩũria nĩ tũkũhota gũcokerio wega directly ũkĩra gũkorwo atĩ andũ metagwo
management ya maguta iri korogwe gi source information igatukinyagiria information yumbite gwi third party koguo iga hadiria wa agreement icio cia korirwo kiendekanirwo hari kawo njega ikorirwo keho kareku kau ha gukorwo ati kambuni cia ndu kiumbe ni ciaheo mweke handu ha gukorwo ni corporation cia thirikari cigukorwo ikinyitanira na kambuni cia thirikari cia mwena urio nigetha ikorwo ni complete G2G no riu yatukana na kindu gitwa private ni yage na mchanganyiko tondu riu onakorwo ici private ni thirikari recommendete guciria wagiriru uri ogiri mwega mbio ukorwo tari to na national oil corporation no jitakire ngorenga ni mweshimwa gakuya nguria tiriri the agreement ici ciadekanagirwo ri it is government to government na ne gwacoka gwatuika andu aria maheo wira ona ti government to government yani mentioning it very well they heirwo Kenya pipeline na ndeheirwo National Oil Corporation ciatuikire itire na capacity ciaheirwo individuals gakira kuria atiriri inyu mukoragwo ku bunge ri kai maundu maya makihituka mukoragwo mwiku mbere na no agakumenya ati agreement yo nderehirwo bunge yekirwo thirikari gwa thirikari no manye G2G ikoragwo ari njire mwe ya kweheria kindu gitagwo procurement taru ngirora SGR yari ko nemogito competitive bidding not go wathire ya discussion uri thirikari ya China na ya Kenya koguo yakinya level yo edora ru makorwo me top of the range ni thirikari na ministry ya concerned koguo horo cio to mwaka urehwo bunge tondu we at that level no bunge na role ya oversight no committee cia bunge ile cikorwo tauga ngo ni committee ya energy ni agire uko ina backup yothe na every single information nigetha andu acio to ni mekaga uthuthuria wa kiria ministry reka ugo tukuga ngera kuga ati ministry parliament through the right committees of particular ministry issue departmental committee ni ciagire gukorwo cina umenyo wa kiria giothe kirathie na mbere ugo ndagire gukorwo ati kuri undu ngirimitite ati yandikaniirwo gakorwo ati ndiramenyeka ni bunge ni yagire gukorwo kimenya through that departmental committee oya aikoro no bunge woje no kuru no kunderu wa committee yo ya bunge atonde gukorwo na kindu tutaga transparency ri na ngociria kuikorwo maundu ma thirikari ni mekora gukorwo makigirwo metha iguru ri toguo muthuriti mweshimwa waku arauga ri na andu aria a committee ya energy mationire hena red flag erari so thini wa that agreement kuikorwo ni magithire through ri andu acio ni they have an answer to Kenyans uria gwatuikire ati this agreement ni ahitukio no ndinanengero institution cia thirikari ya nengero individuals like mweshimwa says ni corona ni ati hena biashara ya huragwo na nikio no kono horo cio ndungakirehirwo bunge like Mr. Mweshimwa Gakuya says nigetha mahota kuhithania maundu maria mendaga kuhithania no andu aria makorwo thini wa kindu gitagwo committee ya energy ni magirwo ni kwira Kenyans matwire atiriri this agreement igituika ratified ri ya ratified wata matamithite through makona the gray areas nigetha cituike addressed mbere ya gutuika implementation na turio hau kuratuika ati ni undu wa gukorwo thirikari ino hoti wa kumenya uria maguta maroka guku bururi-ini kugerera mubango wa G2G neho hagire mweke wa ku manipulate data ya gutuma ku kemerire iriga guka ya maguta moru ya Paloma gu create crisis ya maguta niguo guthondeka mweke wa andu kugia na mweke wa kurehe maguta guku bururi-ini hihi no tukorwo hitungiri handu hega korwo twi mubango-ini uria wa mbere wa open tender system hari uria turi tha ici tariu no ngorora ri thirikari yo nyina ni araugite ati kwina maguta maiganu bwana Gakuya of course ona riu ndi rauga gutiri makauga ona riu rauga maguta mari okuo no raini no irathie na mbere we have enough reserves yes na twina enough reserves tutikogo tutie twambiria kugura maguta mangi what has advised them to hike the prices cia maguta
koguo nikio ndirauga it's a deliberate action ya gwetha mbeca na niĩ to me nĩ mbeca campaign cirethwo. Okay, Muhesh. Ũndũ ũrĩa kiuga no njuge atĩ G2G on some issues, no on some scenario, no korwo agreement njaga tondu ĩngĩkorwo thogora no wanĩrĩrio wa maguta ũkorwo nĩ thogora average, thogora ũtekuhinyĩrĩria mũgũri na ndũrahinyĩrĩria mwendia, thogora ũcio no ũkorwo kwĩna clauses cia gwĩka adjustment nĩgetha gũkorwo na calamity andũ no maiguithanĩrie nĩkĩ kĩagire gwĩkwo ũtekũhaikwo na thogora wa maguta rĩrĩa ningĩ ũngĩcoka thĩ mũno makĩria tikukiuga atĩ wagire gũtũra o harĩa o hamwe nĩguo clauses nĩ ikoragwo ciho cia gũkorwo atĩ they can be an allowance of adjustment on a particular time. No tukaga ati agreement yo kahinda kauria ikorwo isainanirwo kwa ne miaka 5 ne agire gukorwo ikituhe service ya kuigana na taru gikorwo agreement ni roiga wa mbere ati maguta tutiagire kuongererwo na mangi haica tutiagire kuona kiundu kiria turona tondu gutura riu ri ni kuona ni atuja ya agreement yo aikorwo agreement yo ni roiga matiagire kuhaica na ro maguta ni kuhaica marahaica ni kuona ni agreement yo ni guo tutingiuga agreement yo imwe hindi ingi koguo iga ni tukireja ya agreement yo na juga ohoro wigi gukorwo supply equal throughout no ndungi wa bata tondu ni twikorwo twagire gukorwo twina sustainable oil na mathaa mothe tukorwo maguta makiri kuo na njuge agreement te ori no iteithĩtie bũrũri mwena ũmwe ũhoro wa pressure ya ndora na bũrũri wakorwo ndukoretwo ũgitindĩkĩtwo mũno nĩ ndora no hena gap ya ũkorwo atĩ maguta ihinda rĩa mĩeri 6 mũgakorwo no mũkorwo mũkĩoya maguta within 6 months mũgacoka mũkarĩha ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega ukira maguta macio makorwo maroka mweterere kuriho hindi o hindi no agreement na wewe ya G2G igakorwo ni agreement na transparent ni kindu kironeka utheri mwico uria koguo ti kindu maini tutigakorwo ati na wandu ange mehithite harungu makakorwo agreement ino egeretio kuri private companies nake mundu ungi wagira gitwiku hau tondu riu hau yakinya ni private ohoro wa private umenye riu ni rugano tondu riu ona gituko kigiaturwo ndungi menya gigiaturwo no rukorwo ni thirikari thiini mundu guto auditor general ni kota ku audit wega na tuhe mathabu marakinya muthia no uhoro wa private yakinya private ndungi menya ona thutha ndendia baita yakwa ndaroria ku to baita yo yakwa ingicoka ngukunjire ngumbato ti mundu ungijuria kiuria nyabe juria bwana waku yatere hedira government policies iratuka formulated ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna extent ya mĩaka igana. For example, this G2G agreement between Kenya na mabũrũri marĩa matũheaga maguta kana marĩa ya mĩaka 5 nĩ mĩaka 5 thirikari nĩ ĩrĩ ũkarĩ na ĩgoka ĩthondeke maũndũ maingĩ igikorwo that contractual engagement ndĩrĩkĩtie tamu yayo ri hena mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũka ku break that engagement. Ũrĩa ngiuga nĩ atĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ mĩbango ta ĩno ndĩendaga gũkorwo ĩgĩthiĩ build ihinda rĩa ya thirikari yo ĩkorwo ĩgĩtĩ-inĩ. In fact ngĩgũtinia mheshimiwa deal nĩ yarĩ ya mĩaka 2 ikirinio yathiraga 2024 maramiongerera nginya December ya next year miaka 3 na he product imwe cithiete nginya kiambiriria gia 2028 first quarter. What I would say ni ati ugirora mubango ucio wa miaka 2 na miaka 3 no kugeria kumikira thini wa framework ya kihinda kiria thirikari igukorwo thini wa power na nikio digithi for much build spill out of time to thirikari wengi kiuka no yende gucenjia mukataba ucio ihudire mukataba ungi na no yone mathabu mayo toguo twarikia guthikiriria na ni horo wa mati
maguta ma Kenya nĩ makoretwo makĩenjwo na menjagwo nĩ kambuni ĩtagwo Turo na maguta macio nĩ makoretwo namo mena kĩriga mũno tondũ gũtirĩ mathabu mokaga mbunge ma gũtũhe anja no maguta marĩa matwaragwo makĩrwo mathi gũthambio matithiaga gũthambio macoke Kenya maguta macio mathiaga thoko koguo mendagio me crude oil mendio me crude oil twagĩrĩire gũkorwo tũkĩreherwo maguta tũkerwo twendetie maguta tani ngiri cigana ũna na twendia tani ngiri cigana ũna gĩkĩ nĩkĩo gĩthiĩte kwĩ mwenji wa maguta tondũ mwenji wa maguta agĩrĩire gũkorwo akĩoya indo ciake na percentage akorwo atĩ nĩ maguta marĩa mendio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte wa gũkorwo agĩka drilling rĩngĩ ena 70% iria agĩrĩire gũkorwo akĩoya no 30% igathiĩ gwĩ thirikari o ta ũrĩa mũthĩ waka barabara ta ĩno ĩtagwo expressway tondũ rĩhagwo na toro mũcainĩ ndangĩinũkia mbeca ciothe iroyo toro-inĩ he gĩcunjĩ kĩrĩa oyaga kĩa percent na thirikari nayo ĩkoya gĩcunjĩ kĩnini koguo ndũngĩrwo atĩ ũrĩoyaga ciothe igana kwa igana na ngakiuga mathomo macio nĩmo matarĩ marehwo mbunge na kĩũria kĩu nĩ kĩũragio rĩngĩ na rĩngĩ na ũhoro ũcio ndũrĩ wakorwo wĩ mũtheru na ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo minister wa energy mũthenya ũrĩa araragia ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa maguta aratwĩrire maguta neta hidi ati mwisho wa mwaka niguo merci kwa beli niguo marori mekwa beli ndaki udiete maria mange bana gikuru kari macio namo atia totihire maguta mambere guthie ko wakiona kari ona andu maiho na njuge korona tuhote gukorwo tukirora uhoro wigi uigiriki wa maguta maria tuhota gusosi gwitu resources ya maguta macio ni ya bata muno na njuge tore muthuri oiga no wega muno gwiciria maguta ma twagire kumendia me crude kana kumalifaini me maitu na njuge ajani ati twagire gucokia refinery o Mombatha ona ngore gutu cost be cigana maguta macio tondu kuria marenjwo ni meguthi na mbere kwenjwo ri magatuteithia ati ngoro ni kwendia turiendagia tukagura hugo twagire gukorwo maguta maitu magathie Mombatha magathie refinery marifainwo magacoka thino tukahuthira thino wa service na nigetha bobo cito icokie maguta thogorathi otherwise tugituga maguta hindi ciothe ni kwendia twendagie nja ona guona ukora ni ukorwo iguru muno na mathabu matigekika wega arume makorwo magutura meteithagia na maguta macio maria kinwa mugongo na hau nyunjure na nĩ mutura muheagwo minyonyo ya nduma utekuona utheri okay ndengoragia kireka kia policy formulation ile na moja tekeria njore hanini a discussion ile ne ndahetũkĩra Thika Road ũmũthĩ na thĩinĩ wa Thika Super Highway hena infrastructure atigĩte athondekwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta ĩno ya BRT nyamũ ĩyo nĩ yatiganĩirio nĩ gũkorwo ndere ya thirikari current na nĩkĩo ngũrĩtie atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka kũrengerera ongoing project ya thirikari tondũ ti ya mũndũ tondũ we nĩ waingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ na ũngĩrora thĩinĩ wa nyamũ ya BRT rĩ tondũ ĩna some relations na ũhoro wa maguta rĩ tondũ yarĩ ĩgerie kũmanage congestion traffic thĩinĩ wa Nairobi metropolitan yes which never happened and the infrastructure is there irathi na mbere gĩtuĩka dilapidated irathi na mbere gĩthũkaga na nĩ mbeca citũ cia taxpayers cirathũka nĩkĩ kĩngĩtũma ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere bwana Gakuĩ kenjuge hindi ciothe ũngĩrora now that you are the incoming governor for nĩ harĩ project nyingĩ mũno ikoretwo citekwo andatekwo nĩ thirikari iria cioka tondũ ndonire lapset ya kiretwa bidii nene mũno nĩ Moi wa Kibaki no na rĩrĩa mũgathe Uhuru okire ndamĩkinyire maguta ĩthiĩ biũ ĩrĩkĩrĩre torĩa ĩngĩ expectirwo nĩ accelerate nĩgetha ikorwo ĩyo Northern Corridor nĩ yaruta wĩra na njuge gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo atĩ project ĩno viable ĩno ya kũnyihia congestion thĩinĩ wa Nairobi ya BRT nĩ project ya bata mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ kũmanage capital city na tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ wĩna mabathi manene mekũhota gũkua capacity nene na
mubango ungihota gukorwo ati bathi icio ni gukorwo ikirihia ona mathogora methi control mathogora mena control ni ndu wa gukorwo ati ni ura geria kurira andu aria matare na uhoti wa economy ati agorwo ni ndondora he kibathi kiu na kibathi kiu agorwo kirarihia ciringi 20 ya korwo ati agorwo matatu irakirihia irarihia ciringi 40 he kibathi mundu ati no nginya thi wira tondu kiho ona taru kwina thina wa maguta thogora ndungiambata gakorwo ati kibathi kiu ni kirahota gukorwo taru ona ndenda ndiciragia uhoro wa Nairobi ndiciragia uhoro wa Nairobi taru ungiciria ku decongest Nairobi no ni tondu matatu riu cia kihani tari cio matatu stage cio the CBD ungiona kuri thorka terminal cia gukorwo ati matatu no cikorwo cikideliver andu kuu citeguka town wagire gucaria mabathi macio manene taru county ya Nairobi yagire gukorwo igithondeka terminal tera ya Muthurwa na ithondeka terminal tera ya Park Road nigetha andu matigakorwo ati warehe ngari icio cia shuttle uka town ni ikuriha andu kinya ciringi 20 kana kinya 30 nigetha mathogora makorwo me under control wagire kugia na county buses county buses cigukorwo cina mathogora controlled nigetha gutiri hindi mundu akuma terminal guthie terminal agakorwo makiri ma ciringi 10 na nacio BRT ni gukorwo nayo ni kurehe control ati hena bathi option ati we wakorwo ni ukwenda guthie Nairobi na matatu no private ne ndurahota kufiti nayo ni ukuhota kuingira kibathi no thikuri urathi koguo ugatiriri orocio ni horo wa bata muno tondu wa guthondeka uchumi tondu andu othe matiganaine uchumi na nigetha uri ukuhota guthie na matatu agathie na matatu no uri ukuhota kuingira kibathi giki akaingira kibathi no na akahota gukorwo ati ikiro cia services ni ira kinyanira na muno makiria gukorwo igithairira mundu wa kawaida thina wa consumption ya maguta bwana Njoroge na ndĩreciria kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno gĩatũmĩte Uhuru ecirie ũhoro wa BRT tondũ ũngĩtara when there is traffic no nina mathaa ta merĩ kuma harĩa banga-inĩ nginya town CBD ũrĩ thĩinĩ wa traffic consumption ya maguta rĩ nĩ nene mũno na ũtare rĩngĩ nĩ ngari cigana cikokorwo cihingĩrĩirio thĩinĩ wa within the kĩndũ 200 or let's say a kilometer radius in Nairobi na the whole town is at standstill maguta macio mahũthĩrwo for nothing maguta macio nĩ matinateithia muthii matinateithia mwene ngari na matinateithia rĩngĩ nĩ magĩteithia mũndũ ũrakendetie no nĩ ma paralyze economy ya bũrũri kĩhinda kĩu kuma at standstill tugicokereria uhoro wigie maguta maya ri ni kuri watho urahitukirio mwaka muhituku wa Conflict of Interest Act wa guteithiriria guthaitira na kweheria andu matigakorwo makihura biacara gatagati-ini na ni ukuririkana githagatha kia maguta ni kiracungirire kunyitwo kwa murugamiriri munene wa Kenya Pipeline EPRA undu umwe na PS wa Energy Mohamed Liban na gukaiguika gugituika ati gitumi kiria gitumite kuma riria manyitirwo no ko ni uthuthuria uragithie na mbere nginyagio umuthi matire makinyo igoti-ini ni tondu hihi ni mugiko maranyitiriire wa mundu muna tugika ati niguo gukithingatithia mawatho maingi maria tugathikite ta bururi ta watho uyu wa conflict of interest niguo gutigira gutire mundu urehithania na njira ingi ri thirikari-ini kwiguna na maundu maria thirikari ireka bwana Njoroge bururi uyu ni uri watho na nitukorwo na kitu constitution 2010 na ndigwiciria andu ingi ni makorwo na copy yayo I have a copy mweshimwa nĩ na copy ona ayo na copy ona andu ingi mena copy no watho ucio ni kuria urega kurumirirwo no ndo kindu gitagwo impunity tondu tariu andu acio kuikorwo PPP ni manyitirwo ri niki kingigiria makorwo matwaritwo igoti-ini koguo oguo rauga andu acio no makorwo hena mundu marugamirire proxy wa mundu urahura biashara na thirikari watho wa conflict of interest ri ti hindi urokire uturite kuo no tondu Kenyans aria makorwo aingi maria makorwo mari thini wa tongoria ri ni gukoragwo na a lot of impunity riu ngirora ri niki gingituma gituike ati president we mwene ni urathi kwanirira uhoro wa kuguithia kana kuongerera maguta
nä ithe wa bå rå ri koguo mwakaya nä we må rakaira na tiwe PS kana CS wa energy thirikari nä yake koguo that is a roadside declaration na ame make unilaterally ko ndenda kumenya kana kwĩna mathabu ma gwĩkwo kana matagwĩkwo na maũndũ macio nĩmo marĩ kuo hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Are we heading back to where you are? Koguo ũhoro wa kuga atĩ conflict of interest as a clause in Kenyan law nĩ kũbuatwo ĩtarabuatwo tondũ nĩ kwagĩire na impunity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩũria Bwana Gakuya kana nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa twaumire maũndũ ma kĩndũ twĩtaga roadside declaration. Yes. What I would say nĩ atĩ ũngĩcũthĩrĩria investigation ĩkũhete 24 hours ũkorwo twarĩtwo igoti-inĩ na ũngĩrora nĩ twaiguire fununu ikiuga andũ aya nĩ kwĩ mbeca nyingĩ mũno ciarutirwo kwao mĩciĩ na rume ikiuga mbeca icio cioka cia exhibit nĩ ciacokire ikĩrutwo kwa DCI igĩtio nĩ mũndũ na mbeca icio igĩtwarwo kũrĩa ciagĩtwarirwo na DCI ĩgĩcoka akĩũka akĩrũgama akiuga iyo ni upuzi na propaganda na ngirora andũ acio mahutirio nĩ ũhoro ũcio rĩ mekire mabocirwo gwĩka designation tondũ ma investigation ciambĩrĩirie othe nĩ masubmitire nyamũ gwĩtwo designation letters na nĩkĩo ngũririe ndakwĩra angĩkorwo ũyũ wetagwo PS Energy no nĩ CS Energy CS angĩtwĩra atĩ ndarĩ informed atĩa ũngĩra gũtwĩra atĩ deputy president wĩtagwo Kidiki no akorwo atĩ nĩ aramenya kwĩna consignment iroka ĩroima okũndũ gwĩtwo Middle East kana kũndũ kũngĩ iroka yũke Kenya na mũnene wake ndoĩ tondũ kũrĩa iroka Kenya koguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩtwĩra atĩ minister ndarĩ aware no korirwo rĩrĩa hihi mũbango wa ripũkire makĩona nĩ kũrehe thĩna agĩgĩciria gũkorwo atĩ nĩ egũikia rĩa ngĩriko we ehonokie no ngoiga ta rĩu ndwagĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria ndũgĩkorwo atĩ ĩno nĩ ministry ĩmwe atĩ ũrenda kũadhibu mũndũ ũretwo PS ũtige CS koguo CS agĩrĩirwo gũkorwo arisainĩte tondũ nĩ kuonania aikorwo no ũkorwo kwĩna meri ikinyĩte Kenya na ndoĩ koguo nĩ gũkũmakomete wĩra-inĩ wake na ndangĩkorwo atĩ wĩra ũrarutwo nĩ andũ arĩa metagwo juniors na we atĩ ndoĩ na Kenya meri nĩ ikinyĩre na ita maguta na transaction ciakorwo nĩ irĩkĩte atĩ aroka gũtwĩra nĩ akanja atĩ nĩ contract ya kanja maguta macoke kũu nĩ gũkua Kenya na Kenyan style mo na ngoiga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuonia atĩ ona rĩu kĩndũ gĩtagwo transparency nĩ atĩ ministry ĩyo ĩna wonje mũnene mũno na njuge agĩkorwo mũndũ gĩtwo mũgathe mũndũ gĩtwo William Ruto tondũ ngũgĩciria ndeka ya mũico tondũ waziri aratwĩrire nĩwe wathire kwĩra William Ruto ũhoro wĩgiĩ maguta macio agĩkorwo akĩmwĩra no korwo macio akĩmũhete ũhoro ũcio rĩ agĩkorwo ndĩrĩ ndagĩka iria akĩmwĩrire nĩguo ũhoro wakĩrehire thĩna rĩ ndikuona ũrĩa andũ metagwo junior maĩkorwo marutĩte wĩra mũritũ ũguo tondũ kwĩna clearance kũrĩa Mombatha kwĩna andũ metagwo KBS Kenya Bureau of Standard kwĩna KPA kwĩna Kenya gwĩtwo KRA kwĩna everybody gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩtũka Mombatha ta meri ng'ima itekũmenyeka koguo ngoiga ũhoro ũcio ndaũrora nĩ kĩcungumkuti na nyonaga tarĩ kũhũrwo tũhũrithagio mũnyonyo tondũ ndageria gwĩciria atĩ how comes atĩ president ndoĩ atĩ kwĩ meri ta ĩno iroka guta maguta Kenya ĩyo nĩ mĩnyonyo mheshimiwa ĩyo ndarora biũ ngona Kenya president anĩkĩo kuona andũ acio matirĩ makinyio magoti-inĩ tondũ nĩ kuona nĩ aheagio ko kĩmanyitĩrĩire matigakinye magoti-inĩ na no korwo ona twaikaranga ũrĩkora andũ acio magĩcokio mawĩra no tũtathiĩte haraihu twambe tũikĩrio hanini tũroge ithaa nĩ tũgũcokereria tũrore ũhoro ũcio maguta macio maratuĩka already nĩ mambĩtie gũkinya thoko kũringana na Consumers Confederation of Kenya na marauga marĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa ethynyl bromide ĩrĩa gũtiũngĩrĩra andũ aingĩ kũgĩa mathĩna ma cancer ya nda mahiga
higo o ndume na njira ya ũciari kana nyũngũ ya ũciari. Na ningĩ no tũkũrora riboti ĩngĩ ya cukari naguo nĩ mũkinyu ũrokĩte ũrĩ industrial sugar, no rĩu kũratuĩka wĩ matuka-inĩ ũkĩnyuo, naguo cukari ũyũ naguo ũrĩ ona gĩko kĩingĩ mũno na ũgwati wa kũrehe mathĩna ta macio ma mathĩna ma cancer. Mwĩroreri tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Raũkarĩkĩra thaa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũnyitanĩire na Alex Kinyua wa Kamau, nĩ mũtongoria na mũteti kũrĩa mwena wa Kangema, na mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Embakasi North James Gakuya. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Mheshimiwa ucio Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ, na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ wa Hua Kareithi, naniĩ wa Ngarĩ wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, ikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Mwĩroreri mwende cihandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ, tũingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno itũ ya mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũnyitanĩire na mheshimiwa James Gakuya hau ũndũ ũmwe na Alex Kinyua wa Kamau. Tũramũrĩka ũteti wa maguta ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na tũgĩikirie ndagoro ndamũmenyithia maguta macio tũrauga meri ĩyo yokire gũgĩtuĩka already nĩ monoretio marĩ baibũ-inĩ, no gũgĩtuĩka nĩ megũcoka marutwo meherio gũkũ bũrũri-inĩ.
already nĩ makinyĩte thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ na marĩ na mũthemba mũru wa bromide ũngĩcũngĩrĩra cancer hĩndĩ ĩrĩa ndogo ĩgũkorwo fumes igũkorwo ikĩhihio nĩ andũ. Igũrũ woguo naguo cukari nĩ mũkinyu gũkũ bũrũri-inĩ, no naguo ũratuĩka ũguo mwecimu auga atĩ andũ aya atatũ mahota gũkorwo marĩ na gĩoko kĩmanyitĩrĩire, kũratuĩka naguo kambuni ĩrĩa ĩraũrehire ya gũkũ bũrũri-inĩ nayo ĩna mũndũ menyitĩrĩire atĩ KRA matũmaga demand note na andũ cigaikio dustbin-inĩ. Rĩu twakinya nginya tũraiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. Bona njĩra wa nyambe ngwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ, andũ very greedy na andũ matakoragwo na bata wa bũrũri, na bũrũri ũyũ nĩ wagire patriots bwana Gakuya, tondũ ndingĩhota kũ-imagine ũrĩa maguta mena thĩna, mena impurities cingĩrehe cancer kana cukari ona kana mbembe cingĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kwĩna andũ metagwo KEBS, tondũ indo cigĩthiĩ kũrĩ consumer hena body ya thirikari ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa kũ make sure indo icio cirathiĩ kũrĩ consumer nĩ njega, citingĩthũkia health yao. Na rĩu kũngĩkorwo maguta maya already nĩ maitĩrĩirwo nĩ magathiĩ magakambĩrĩria gũkinyĩra consumer rĩ, na githĩ gũtigũkĩonania harĩ na lapse kana hena mũndũ ahingire maitho, na kwĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ahingire maitho no mũhaka hakorwo hena ũndũ wagĩthire na mbere. Ndaigua mwecimu agĩgĩta gĩtwe gĩoko, tiga gĩoko, gĩtuĩku no mũhaka hakorwo he mũndũ wagũthirwo gĩtuĩku nĩgetha ahinge maitho, ahinge maitho, akĩgũthwo ngundi ya nda ahinge maitho, mũkenya oke ahinyĩrĩrĩke. Mũndũ ũcio ndarĩ na bata na mũkenya, mũndũ ũcio ndarĩ na bata na bũrũri, na mũndũ ũcio ndarĩ na bata na future ya bũrũri ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrekereirie indo njũru cithiĩ cikĩrĩ consumer rĩ, ũrera cukari tani ĩmwe rĩ, ũgatuĩka nĩ wathira ũkoragwo ũhũthĩrĩtwo na andũ aigana? No menye majority magũraga kanuthu kiro, kanuthu kiro nĩ andũ aingĩ mũno, koguo nĩ ũkorwo ũhutĩtie andũ makĩria ngiri igĩrĩ. Rĩu nĩ ũkũithindĩrwo cukari wanyirwo no gĩthugumwo, koguo already that impact nĩ felt. No ririkane harĩ cukari ũngĩ wokĩte 2018-19 warĩ na mercury, naguo wathire kũrorwo ũgĩkorwo nĩ warutirwo thito, na mĩrimũ ya cancer nayo nĩ ũrona ũrĩa nayo yambatĩte. Na to my thinking nikio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno cancer related, koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo onayo nĩ kũmenya andũ arĩa maraheo ũigĩrĩrĩki wa kĩndũ gĩtagwo system cia thirikari iria very sensitive ta KEBS, cikanengeragwo andũ mena bata na bũrũri na mena bata na andũ, no ti kũnengera mũndũ atĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ wanyu kana mũndũ ũcio nĩ wakwanyu, cinengerwo professionals, mũndũ ũramenya nĩ atĩ areka, mũndũ ũtangĩtuĩka compromised. Yes, ningĩongerera no njugire atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkinyĩte handũ corruption ĩgakorwo nĩ kũrĩte mũno, na ĩgakorwo virus icio nĩ cikinyĩte handũ igakorera, na andũ arĩa makoragwo marĩ andũ mena bata na bũrũri, tondũ gũtingĩkorwo atĩ kwĩna compromise ya qualities. Tũrarĩ na maguta maretagwo olive oil, mararehirwo mararegwo nĩ KEB Mombasa, mararegwo nĩ KEB ĩkĩrecommend macoke, maguta macio tũramakorire thĩinĩ wa market mothe, gũtirĩ maguta macoke mokire thoko, na thirikari ĩgĩkira maguta macio mathiĩ na mbere kwendio na makĩendio. Ũguo thirikari ũngĩcũthĩrĩria gĩoko kĩu ndĩrauga kĩayo, kwĩna ũhũthĩku gũkorwo KEBS nĩ yanotire kwĩna thĩna thĩinĩ wa maguta maya marokire merio, na makĩrwo nĩ mũndũ mũnyamaze, na we werwo nĩ mũndũ nyamaze ũgagĩciria nawe rĩ ũsafeguard kawĩra gaku, nduhana andũ arĩa makoragwo marĩ andũ bold enough, mũndũ igaga kaba kawĩra gaikare no nani rũgamĩra kĩhoto nayo gakira. Rĩu wakira ũgatũma ũgathirikania mũingĩ wa Kenya ũkarĩa indo ndoge, to tarĩu ũngĩrora maguta macio
nä kuonania emission ya maguta macio ndogo yo icon poisonous nä å gwati må nene må no twä naguo minister aratå henirie nä akanja maguta macio na maraiguithania na mwene maguta macio mehere thä wa service no kä å ria kä rä a tå rarä nakio kä nene maguta akorwo nä maitä rä irwo matangi megå coka angäkorwo nä makinyire na meri ĩgĩthiĩ kũrĩa athiaga no rĩu rĩ ũkona mũndũ waziri mũgima arenda kũhenia e kamĩtĩ-inĩ ya energy arenda gũkorwo atĩ aratũhenia mũthenya barigici na Kenya tarĩ andũ a ngumbarũ atĩ maguta nĩ ndĩrakanjire na mwene ara concede na aretikira kweheria maguta make no maguta macio yuri atiriri ni haturonire meri igicokio maguta thiini gutire kindu ta kiu kironekire na ona gitikuoneka maguta macio mathi thiini wa market gwakirwo no ugwati wakorwo wikuo tondu maguta macio no igua ati mena chembe cigiturehera mathina ma cancer ungirora cukari naguo toyo cukari ucio urarehirwo we industrial sugar na cukari industrial ni cukari industrial wagire kuhuthika na ethano na maundu maria mangĩ no cukari ucio wacoka woka waikirwo makonia watoro thoko twiko tondu kuri na andu nigetha cukari ukinye kuri andu magire gutigirira cukari ucio no ingira kuria wagire kuingira ni wapakwo na no waruta wira uria wagire kuruta nigetha gukinyia cukari ucio no waripakwo waima ningi wathi thoko ni kuonania hari andu mararia gitwiku ha gatagati na especially andu metagwo Kenya Bureau of Standard ni yagire gukorwo yarahukite muno tondu ni agency imwe yagire gukorwo matawa kila mahali gutigirira standards cia maundu ni irathie na mbere gukorwo ikikinyaneria ikiro ria ciagirire na ni yagire gukorwo ati ni heretie uhoro wigi uhoro wa compromise nigetha hote guteithia tondu iwe igi compromise ni kuonania gutire thumu tutekuria tukuria thumu wa muhiriga wothe agoro ni ndu iria cietagwo substandard cikuri ho ikaingira bururi-ini na igatonya tondu nio megwitikiria itonye na njuge ati ni magire gukorwo makiris red flag immediately note kindu tikiega makaris red flag nigetha ona mundu wa kwenda kuga ati ni ekurihe cover up akaga mweke tondu ekurigia kurisirwo red flag gutiri mundu ungi ucoka kindu kiu ni kiega tondu KEBS ni yandikire ati kiega na mageka press conference uhoro ucio ugakorwo ni kwamenyeka merio ndiagire guita maguta macio ti mega korone if it was Europe kana America CS wa energy agirwo no gukorwo muci ari sainite ngeuria tirire Njoroge bururi uyu ni tugakinya handu ati andu ni makambiria kugia thoni ukaigua thoni ati kiundu kiu kihanika ni ndingitikira gutuika ati ndassociate nakio Mheshimiwa Peter Kaluma wa Homa Bay Town araugire ni thu ciao irokirira Mheshimiwa Opiyo Wandayi na gutire mahetia hititie na decoresign he is an expert in that field riu ekindo tutaga psychophancy na githungu na bururi uyu ni uri psychophancy nyingi muno even at our grassroots mobilizations mundu ni agutora kumita thutha no tugukorwo ati ni aramenya we capable ni tondu akire ringi umuheaga bururi uyu ni ukubatara kumanage na another level ati we draw a cross in our constitution Mheshimiwa ati ono watu associated na kaundu ati horo akwariria you step aside and kufatara kuroni take responsibility do kufatara kuroni presidency you just step aside take responsibility until the investigations are over totally piu kukorwo maguta macio ni mokireri na magitirwo matanginiri who is supposed to take responsibility the buck stops at who the buck stops at the CS energy nikiareka wira-ini ndagirwo kwarikuo araugire uguo Mheshimiwa uga niwe wari whistleblower amenya uguo neta cukari ucio industrial sugar mundu urugameire KEBS ri na minister wa agriculture wa trade niki mareka koguo ni tukubatara gukinya handu atiriri ni turiteka responsibility okay tondu gugituika maundu mari hapena magathuka wiho
na rĩngĩ ona no korwo nĩ ũrarehe maũndũ maya na gĩkorwo gĩkĩ tũraria ũhoro wake na mũhecimiwa gakuya tondũ nĩ ũrenda gwĩtokia ũkĩhũthĩra health ya Kenyans. It's very unfortunate. Niĩ ndĩrenda kuga I am totally condemning mũndũ gwĩtwo the minister in charge for energy. Ũcio nĩ ũhinga mũtherie naguo na nĩ kũgeria kũhitha rĩtwa rĩake. Gũtirĩ hĩndĩ meri ĩngĩũka ĩkinye Kenya na ndoko ĩtuĩke nĩ yakorwo nĩ yakaguo nĩ yathire ita maguta ĩita maguta kuna ndarĩ thabarĩ no mũndũ nĩ ati aragĩtũhenia ona korwo ndũrĩ mwĩre nĩ mũndũ kayona andũ arĩa magĩtagwo NIS makĩrĩ kuo ona angĩkorwo arĩ thabarĩ na agency ciothe ciĩ kuo na no nginya gakũra meri ĩno ĩrenda gwĩta maguta kaĩ nĩ meheta clearance koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno gũkorwo kwĩna sacred cows atĩ andũ arĩa magĩrĩ gũtake responsibility magakorwo nĩ mehitha rungu rwa metha makarekereria juniors ituĩke nĩ cigũcaba na nĩguo tũrona rĩu thĩinĩ wa ministry of energy na ngora kuga Karuma ono ngĩgeria gũtetera mũro wa nyũkwa ũgũtwo Wandai mahĩtia nĩ mahĩtia na magĩrĩ gwĩtwo mahĩtia rũciũ mahĩtia macio mangĩonekana mũndũ ũngĩ nĩ akaugĩrĩrio no matikwenda kugĩrĩrio ũyũ koguo nĩ kuonania twakinya handũ ha gũkorwo atĩ double standard twakinya rũo wĩra ndũngĩrutĩka na twagĩrĩ kuona mũndũ gwaku kwahĩtana ĩtĩkĩra kuoya responsibility koguo minister thaa ici or kabangira atũngĩregwa akĩhoya apology no tikugeria kuga atĩ ndoĩ true bata rĩu ngorora rĩ hena clip ĩrathiũrũrũka ĩkoniĩ maguta our sitting president arĩ rori igũrũ akĩaria ũhoro wa maguta during the 2022 campaigns mĩario ĩrĩa aragia yarĩ mĩario mĩũru mũno ingĩenda kũigua nĩ acokete rori igũrũ today kana rũciũ acokere mĩario ĩrĩa aririe hĩndĩ ĩyo against Uhuru akĩblame we mwene tondũ rĩu no aragĩtake responsibility ya maguta nĩ mahaicĩte tondũ most of the allegations iria ciarĩho hĩndĩ ĩyo rĩ ciho mũthĩ ona they are of bigger magnitude than hĩndĩ ĩyo. Why is he not talking? Haya, tucenjie gia tondu thaa nacio nĩ ithire turore ũteti hanini ũhoro wa gunism na irathi kabu agatoreki nĩ mararirie ũhoro ũcio. Mheshimiwa nĩ twakuonire kũrĩa Gĩkũyũ gatagatĩ wa ndogo nene mũno hihi makinya marĩa marathiĩ na mbere makihanĩkaga magi ũteti tukona nyanake ikiumĩra na gwĩka iondo iria cirathiĩ na mbere na gwĩka hatarĩ mũndũ ũramoria. Tũrakinya handũ turona senator mũgima agĩtharĩkĩrwo mũthenya barigici na akahũrwo. Kwĩna mũcemanio ũbangĩtwo wa gũthio kũrĩa Kisumu nĩ kĩama kĩa ODM waho wa Linda Mwananchi. Tukona MCA wa Kĩrĩrĩcu akiuga akĩandĩka nenda-inĩ gũthio gũtangĩkorwo he mũndũ kuga sorry nĩ ũndũ wa mĩario aririe. Turorete kũ mheshimiwa? Wa mbere ciamba gũthua ndongoria nĩ kanĩgetha ituĩkĩti gũkinyĩra nyeki na njuge ũhoro wa gunism ndũrakinyĩte handũ level ũrĩa ũkinyĩte ũmũthĩ na nĩ tũronire guns rĩrĩa kora agency kuma rĩrĩa kora agency irakorirwo igĩka demonstration twakorirwo tũkĩona guns ikĩhũthĩrwo gũkorwo ikigeria gũkomesha na kesho itu me demonstration ine na tukiona guns ciena miti ya mashembe cikoretwo cikiumagario ni marandirwo ma borithi ati maramanwo ni randirwo cia borithi koguo ri tukiona bururi ukinyite handu ugakorwo ni ta wakorwo weremwo tondu security agency agikorwo riu irangirite guns nĩ cira irakorwo operate guns icio ciarutire wĩra mũru mũno wa gũkorwo cikabora biacara cia andũ cigakorwo ikibora pedestrians igakorwo atĩ cirakorwo cikĩruta wĩra ũcio in the presence of our security. Wakoraga na kĩangĩ nao nĩ marathiĩ makagĩrwo nduthi gekĩrwo maguta nduthi icio igoka kũrehe operation na ireka operation in the presence of police. Koguo kuonania rĩrĩa guns cigũthiĩ gĩtanda na andũ metagwo security agencies ndũngĩeterera kũgĩa na thayũ rĩngĩ
urakora twakinya hinda ringi turakora ati duka ni ciambiririe gucinwo ati kinya town ino wakora duka ni gucinwo iracinwo ikahurwo kibiriti irenda interview duka cia andu ana ikahurwo kibiriti wakora kinya kuria Meru duka ciuko cia wholesale cia andu aria ni uramenya ni ari andu aitu wakora irahurwo kibiriti muthenya barigici na in the presence of police mahinda macio ni maratumire Kenya icenjie muno na bururi uratuika ni ta bururi warekererio magoons na turahana tatwakinya level ya Haiti na ndiroria no korwo githomo kiria twakiri guthoma Haiti ni uria nige turarutithia wira guku ikioperataga na ndona ntaguo riu tureka tondu hatiri utiganu wa Kenya na Haiti tondu Kenya riu ikoretwo ni bururi wa goons ati wenda kuhoria mundu no magoons ukuriha umatume koguo goons ciothe wonaga cikiumira ni ikoragwo na master koguo master ri ti ati matimenyekaga no makoragwo makimenyeka na tondu me mwena wa thirikari na meru mwena wa thirikari gutiri kinya ringi uyo na nikio kuona tariu kuria witima kanitha yokire kiinvado andu makihurwo thini wa kanitha thini andu marahura mitoka marithathi muthenya barigici na tutuku on the grey presence of camera ikamoya andu ucio gutiri mundu gacoka kuigua ni anyitirwo ugacoka kuigua kanitha andu ni mathi kanitha ta kuga PC ya Kariobangi makahurwo muthenya barigici kamera ikimoyaga kuria gutoka Sarani tukahurwo muthenya barigici kamera ikioyaga na iguru burithi itiri kinya iroya irakura kwina wonje munene muno na wonje ukoretwo ukinyitio hau ni laxity ya andu aria magire gukwa makio ikinya no thina ni ati goons ici irauta wira na ki na agencies ici ugo igoro megitanda kimwe ngono gwa turi ugwati ni munene muno na rigo nduraguiga akona mundu tore munene wa borithi gwitwo IG ari ugwati ni munene muno tondu maundu ma mekekaga ringi na ringi tiwe mwenyewe direct ureka no ni marahuthika ni ruhonge rwa borithi rukihuthirwo ni andu angi na niho tugaga tari administration na politics ni ciagire gukorwo cina kindu gitwo attire nigetha mundu witagwo waziri ona akihena instruction wewe korwo nowe head of administration kwe maundu wagire kurega tondu ngimenya maundu ma gukorwo mari ugwati wa bururi uguo tikira mathina mbere kurutwo niki uguo gakiuga na ona guo ucio wetagwo wa resign no muru tondu no korwo IG ni maundu ma mekekaga agakorwo ni maundu arona ni maundu magikora mahaka ndoro no tondu ekora resign gawira kore agagikira twagithii na mbere guthecokero no gwati ugathii na mbere na turona muthenya umwe mwanake uria werega kugirwo kuria Homa Bay agoka akahurwo ha borithi gwitwo Central Police finally akoragwo na turona mundu dana take responsibility arakorirwo agiste pasaidi thiko ciganona aracoka wira koguo maundu macio ni maundu moru muno tondu niguonania bururi uyu ni bururi unyititwo nyara na ukakorwo mbere tugakorwo twina kindu gwitwo state capture na tugacoka tugakorwo twina goons under control na thirikari no wegeni na goons ici tondu niwe cirerete otherwise tutikageri kuga ati goons ici kundu kungiroima goons are government created na thirikari egera gucinina ni ciuĩ wega tondu gutiri andu matari thiini wa kamera na gutiri mundu mugeni utawira wa goon agathi Uganda kana gari Sumari andu acio othe mari oko koguo thirikari igitikira kwarahuka irute wira na ikorwo igikiria goons ici ni gucikiria no tondu ina mubango wa kunyarira andu aria memukira uria ungi ni igukiga goons njoroga bururi uyu ri bururi uyu ni uri systems bururi uyu ni uri kindu gitagwo DCI na bururi uyu ni uri NIS noguo niguo mwacimwa gacikwaragaria kuga history ni kindu kia bata muno. I want to refer back to 1992. Yes. Tondu ni ngoretwo ngiuga script ile ikoretwo ke implemented thini wa bururi uyu yabeire ko implement 1992. So ni no njuge mugathi o witho ni I inherited that script na arenda ko implement to the letter. Goons shebeire 1992 ndio akobeire kugena agitation ya multiparties na ni oe at face value arora kaige makorwo na bata na bururi uyu ni mundu ucio wetagwo Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya tondu nio mena a lot of investment thini wa bururi uyu na ni ndingitigera ati be felt tribal no uguo niguo kuri bwana Gakuya ati investment ile ci bururi uyu ile of magnitude
nĩcio mũndũ ũcio wa Mount Kenya iria nyingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩrie kuona economy ya bũrũri nĩ ĩrathũka rĩ, ũkĩambĩrĩria kũgĩa na agitation, nĩ kũrakara bũrũri nĩ ũthũkire, nĩgetha makirio rĩ, goons cikĩambĩrĩria gũthondekwo, makĩambĩrĩria gũ-create gangs cia goons. Ciokire gũthira hĩndĩ ya Kibaki na nĩ nyingĩ cianinirwo nĩ mĩcuki. Kuma hĩndĩ ĩyo cirahorera hanini rĩu nĩ icokete. Na nĩkĩo ndĩrauga it's a script yatuĩkire inherited. Na ũngĩrora that script to the best of my understanding ĩrenda gũ-cripple the Mount Kenya economy. Naki hĩndĩ ĩrĩa kũgĩire fracas thĩinĩ wa CBD Nairobi, mbĩhĩrĩria icithũkagio nyingĩ nĩ ciao. Hĩndĩ ya demonstrations iria ciĩrĩgĩte rĩ, ndonire demonstrations nginya Kangama kũndũ itaigua kwĩna ndaigua kwĩna demo. No igua mheshimiwa gaku akuga nginya gũgathio nginya Meru cigacinwo, nginya harĩa Keno na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ. In history kũndũ waigua kwĩna demonstration mũthemba ta ũcio. Koguo ndenda kuga it was a coordinated activity ya gũ-cripple the Mount Kenya economy. No ithui titatuonaga ũguo tondũ niĩ njũĩ Mũgĩkũyũ nĩwe thũ ya Mũgĩkũyũ, tondũ ithuĩ tũhũthagĩrwo kwĩnina. Ngakĩra mheshimiwa waku atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkoragwo mwĩna caucus ya parliamentarians, nĩkĩ gĩtũmaga muge nĩ mũgũikara thĩ address issues cia andũ a Mount Kenya ta ici cia gũthũkia economy yao? Kaĩ mũtendaga gũkorwo mwĩna future ya ciana citũ? Nĩkĩo niĩ ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩthurwo Kangema ũmũthĩ rĩ, ndikwenda kũ-identify na Kangema ĩrĩa oike. I should be a nationalist. Njuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma Kangema makĩagĩra rĩ, no mũhaka maũndũ ma bũrũri makorwo me magĩrĩru. No ti thiĩ harĩa Kĩrure kana harĩa Kangema, niĩ ndindage hau ngĩrĩra hau. Nĩ nyitana na mheshimiwa Gakua na arĩa angĩ, tũthondeke policies kana issues ciramanage bũrũri nĩgetha Kangema na kũrĩa kũngĩ kwagĩre, tondũ we must have a future for this country. Na future ya this country ndĩngĩgĩa na kwĩrorera gũgĩthũka, no mũhaka tugĩrĩrie. No nginya mũndũ akũnje shati. Mheshimiwa, he gĩko kĩrahanĩkire maũndũ maya ma goons, kĩrĩa kĩragegiria andũ aingĩ nĩ kũrĩa Kitale, Trans Nzoia. Anake makaumũrũrũka magana maingĩ mũno kwĩyandĩkithia ta iki ya kura, magatharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake na makaharaganio. Mbica ĩrĩa ĩrekĩrire andũ guoya, hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũngĩcokera? Nĩ warahũkire gũthiĩ gũikia kura yaku, ũhithũkĩrwo mwĩ raini-inĩ nĩ andũ ta acio, nĩ mũndũ ũngĩcoka raini-inĩ. Hihi nĩ mĩtaratara ya kũhũrana na ndeto ĩno ĩkũbatarania ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Ũngĩcũthĩrĩria nĩ kuonania gĩko ta kĩu nĩ criminal, na gũtiagĩrĩire gũkinya atĩ no ũkorwo atĩ maũndũ macio marekĩka na gũtirĩ na arrest ira take place, tondũ ndĩciragia action ingĩoywo gũkorwo kũrĩ andũ moerwo makinya macio na makinyio kũrĩa magĩrĩire gũkinyio, makoerwo adhabu. Andũ arĩa angĩ nĩ mekũhota gwĩkania, no angĩkorwo tarĩ andũ nĩ megũka meka gĩko hau makirĩrwo, gũtirĩ action yoywo, andũ acio matigwo marĩ thĩinĩ wa service, andũ acio metwo gĩkundi gĩa uhaini, na tondũ mena master ũramarĩha nĩ kuonania wĩra ũcio ndũgũthira. Na ũngĩrora motive ta ya gũkorwo anake ta acio nĩ megũtharĩkĩrwo, nĩ kuonania kwĩna andũ matarenda kuona atĩ mbeũ njĩthĩ ĩkĩregister, tondũ marona mbeũ njĩthĩ motive yayo ti pro mwena ũrĩa marĩ, akaũcia mbeũ njĩthĩ ĩna a different motive, na mũno mararegister magoka kũngeta thirikari ĩrĩa ĩkũ sitting. Tondũ ũngĩrora mbeũ njĩthĩ mũno ĩroiga nĩ one time, na njuge atĩ ũhoro ũcio no ũkorwo atĩ nĩguo ũtarakenia andũ amwe, na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ yoneka ta ĩkumĩra na njĩra nene, njĩra ya kũmakiria kũmathiriten. Koguo mask ĩyo matikumĩra na matikũregister. Koguo ngoiga kwĩna bad motive, na maũndũ macio matingĩkorwo matarĩ planned. Koguo mana maũndũ maplanĩtwo, nyanake ikarĩhwo, na no nginya gũkorwo kwĩna mũrĩhi, kĩoneka kwĩna master, na thirikari ndĩngĩkana ciĩko ta ici no nginya ĩkorwo ĩkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ
ukorwo ni wa opposition ni tukwenda na kema register no kuri andu maramenya na kema ngi register kuri citi citu kuri cigathi mwena uri ungi ko makamenya let us scare them at this early stage na ngoiga thirikari ni kinyete handu ikara kuruta wira we wayo igakarata bururi uri thini wa jango kana bururi we banana republic ugakora kinya order cia magoti ira heanwo taruge kombera hurirwo kwina kotoda utiri mundu ramehire gitio kurahurwo andu maraharaganio koti oda yagire kuga uguo roiga ne stay until riria ciro cio gathikiririo no woka we onagio kokiu giaku ugakorwo nduri kindu uri kuhe gitio ni kuonania bururi ni umite makinyaini ma ratuga reri-ini na bururi ugathie jango na ikuona munene ndai na problem nigetha athondeke kindu gitagwo political mileage ekohisha ngari iguru anere kugwithia kwa maguta kuma 16% to 8% nigetha again those political mileage no corona mundu ati nifata wa bururi naguo ni uyu uria communication yikagwo tondu angera communicate to the ministry nawe carries na parliament orocio ukamba ukarikio ni parliament orocio ugakorwo ndwathi na procedure no ni kuona we ni akanirira anira na epra iko ikinya kagwithia maguta na ndio bunge ndirakinya guikara thi na no mutwonire riria kurari na githagatha gukia agency tukiona akihuthira minister wari kuwa wa KDF kuri release KDF yuke thini wa town bunge tahitukitie tondu ni bunge yagire kwamba kuhitukia nigetha andu acio mwe thini wa barak moke thino uguo twakorwo tukiuma thini wa procedure kuona ni turakorwo tukithija ya katiba na bururi ungikorwo nduri thini wa reri ya katiba ni kuhioheaga tondu bururi ni gutarukangaga ko tukire tungiwe ni ati andu aria methini wa thirikari mahe kindu gitagwo katiba gitio tondu twame magitio constitution igutuika maratathi ya tuika maratathi bururi ugutuika jango na ithuo othe tuko twi thina-ini kindu gitagwo banana republic tondu mheshimiwa gakwe no wake gweta na nie ndirona tongithaka ni kuo turorete ni riria institutions cia thirikari cia mbiria korega kuruta wira uria ciagirwo ni gukorwo cikiruta ni ngugwetete uhoro wa KEBS ni ngugwetete uhoro wa minister ya energy institutions cia thirikari cingiaga kuruta wira uria kwagirire mutwaraga bururi ucio wanyu to the direction of being a banana republic ana gutiri kindu kiruta gukorwo tukurigwa a banana republic ta Haiti ono konda igwa mheshimiwa akiuga no kono niguo marathiete gukiruta benchmark uria gunism iri koragwo no iratuika guzi ici kuringana na minister wa gitiri wa thiini guzi ici ni cia opposition acha leke gwire leke twitaga fear na ni ndreciria to me whoever is doing it arenda ko execute fear ya kugiria registration ya kura andu metigire guthie kuoya kura tondu ungikorwo wagithie kuoya kura ukoinuka wina kiremari ndio ukamba step back na that fear ni katumi ni rakirie to nigetha ni matikoe kura na most likely ni ukona ikihuthirwo the same route ya gusikia andu guikia true ikona ikuhuthika kuoya kura hata kora the same tool ni makamihũthĩra ku execute kusikia area iria maramenya ni stronghold stari ciao na ngakiuga ni ugwati munene muno ati thirikari ikwenda kuhuthira jango na ni ugwati munene muno na tungiuria magoti makorwo mari vibrant metekere kunyitira bururi uyu tondu no mo mangituma bururi urugame otherwise thirikari igithie ituke haria yakinya ikinya handu ituke mburi githemba kiria ibure na ituke ati ikuhuthira nyundo riu no kuhitana bururi no korwo weanirure na tugikorwo twi state ira tuga ni toto banana republic bururi ire kaindi mwire warikia kwa respect watho bururi ucio ni utarukangaga na Somali ndia twikire Somali ni ndo hakiru kingi ni ria ndo magire kwagire control ya constitution kugo bururi tongirora bururi toria Sudan turaga haha turaga huranaga utuku na muthenya na barata ici rikindi mwire Kenya tutigiere itukinyire ko no twende andu aria methini wa power ma respect constitution and together every other Kenyan we live
in constitution nigetha bururi uyu wa gatiba gitio tuheana gitio ta community iria cikara bururi uyu na nigetha bururi wa Kenya uhota kunawiri otherwise Kenya ndingihota kuflourish aikorwo tutiratia katiba na aikorwo twina andu turatarget tondu akorwo ni kindu gitagwo democracy. Democracy should be democracy for all. We are in a multi-party democracy ire twagire kuhe gitio na tutigire kuona taru ati kwina nguni irahuthika nigetha igakirie andu ana nana tondu bururi witu ni ma multi-party democracy na ciama icio ni citekiritwo ni gatiba na ire jitetwo ni thirikari ya bururi koguo ni heo rutha cirute wira uria ciagire kuruta tondu ciama citiakire registrwo cikarage ithanduku. Mheshimiwa hende aturigita haha ri nawe ri ndagotire kwa na fununu ya kuingata andu ngari horo wa hare ya Roysambu ngari horo wa hare ya Roiro na Githurai no horo cio no hapenire tondu merigite kweherio kuria andu acio marautaga uboco wao makeherio koguo andu acio ni jobless andu acio mumenye ni vulnerable, they are very vulnerable tondu kuria haria arautaga mbeca no ngakiri acha na githira akeherio andu acio no mahuthirwo ta goons tondu riri githira uko keheo mbeca tondu kina gya kuria na no iretia family no iretia na iretia na family ni iretia ngeciria atiriri undu ucio mbonaga kuya no wari deliberate ni ne ngoretwo ngiuga ati parliamentarians are out Kenya mwitikire go to protect tondu tari uhoro ucio MP era maumite Mount Kenya region I want to challenge you tondu ndionire uhoro ucio monyita no rito andu anyu ni mahurwo na ni meherio not even a single etawata press conference ya ukademu uhoro ucio ni ndiamionire ya parliamentarian tiga na arigiji tiga arigiji ndirauga munyitane mwe caucus ya parliamentarians ala mometa Mount Kenya makodemu that act mangenyitana atia no already ni maratukurana we haria gukama na haria gukamwo onacio marakama ni makame na aria marakamwo ni makamwo but at the end of the day we remain the Mount Kenya community we urakama ri hindi yakwa makuwo kamagari gathiku wakora guku kuria marakamu tiga umana turati ati kamagore ri joku ni megutokora but what I'm saying is ni twagirwo ni kunyitana as a community na guoya muingi turagio kia mucie guoya wakuga ati tondu ni tigara gutuika tribal nobody uti mundu waikiri application ya guciarwo mugikuyu koguo no gituika mu Kenya no magokorwo mugikuyu wi mujaruo wi mukarejini wi mugiriama nigetha tuike mu Kenya wakamau ni ukuona no tuge na kindu gitagwo ku respect our identity ni ukuona ta kuhindi gugakinya hindi tondu ti hindi horo wa Mount Kenya wambiriria ukaigua he mundu wa target wo thini wa thirikari kweherio kana gwikwo undu mbona no ukaigua atongoria matinanyitana no wathie gikiro kiria kana matura maria mangiri kurikana 2023 hindi ya thirikari yanete tenda gutindika Matiang'i atongoria agithi matongoretio ni Osoro ne thirikari-ini maumerire na makiuga ehe hau ni twaracora raini that is what I'm saying ni uguo ta Mount Kenya tugakinya hau no tukinye tungithira andu mena capacity mundu ramenya ni ona wajeheria ri ona hindi itarari muthure no ndirari ana nganywa akauga ehe haha ri enough is enough cigana cigate reke tuigue mheshimiwa tondu akoretwo mbunge yo ino ni tamu ya gatatu ri thina ukinyaga hagwa kinya ni gutetera maundu maria megie mwena wa kirima reke njuge mbunge iria ikoretwo kuo mbunge icio ingi mbunge igiri ni ikoretwo mbunge cina caucus na nĩ tukoretwo tukinyitanĩra maũndũ tamu cio nĩ cia mũndũ gwĩtwo mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta irima nĩ kwarĩ na caucus na ona gũtuĩka tamu ya kerĩ caucus ĩyo nĩ yahanire ta ĩgwatũka nĩ ũndũ wa gũkorwo gwakĩrĩ andũ matigarire vested interests a mwena wa Uhuru na timu ĩrĩa yakĩrĩ mwena wa William Ruto no the worst is this particular parliament yes tondu parliament ino twambĩrĩirie caucus na kinyita mwaki
no mundu witagwo majority leader ni amikire sure ni akua niki gutwambere kuri andu macaragia kindu gitagwo supremacy koguo ndekwenda kuigua he andu mundu ngiretwo ciamani na hau ndekwenda gukorwo ati niwe urakorwo niwe uroiga na no urakuga na gutiri mundu ngi merefu emwe nake na twathire tugikora okasio ni twacamanagia makiria ma mbunge 30 tugikora riu ona tutirakinya 10 o andu mathia mundu akiheragia final tugikora kokasi ndirakira andu 5 koguo yakuire uguo na njugio mundu tutire nayo na gukorwo ona horo cio no wakinyire handu ukaigua ona munene wa bururi akira kuga kwenda kumihura no arenda kumihura no kure kugutana nako caucus ugakiuria ino ya gitaru ya gatagatiri ihuragwo niki na undu ringenda kuongerera ni kuga ati bara riria cioka andu magire kuriganirwo ni kindu gitagwo their political affiliation makamba magacoka o mundu kwao ukamba mukanyitanira mukahurana bara ici cikwanyu cia mahinda macio riria andu aitu marahurwo makigetagwo Nairobi makihuragirwo nyumba ciao guku ngurumo cia rui matekurihwo na ndururu migunda yao kingiragwo 30 meters inside thirikari ira kuigura kiahinyete kumariha andu magacoka makaingatwo kuria mahuraga biashara mikira ya barabara na tikindu kirakwo kuno kumonoha na tutiraria no na thirikari yo thiini ni kuonania ni tukoretwo turiganirwo kire twagire ukorwo tondu thiini wa mawira matatu maria mubunge agire kuruta he wira witagwo representation koguo nduko ni ura represent andu na ndurakorwo wina bata nao oti marihoragwo njuguma wiroreire ukirite nigetha interest yaku irio urenda ngorwo ni kabarabara wirirwo ati nigetha goke ndirakora ona ngikorwo bio gwikindu wirirwo ni thirikari kia development ucio kurekereria andu anyu mathire takara post hani mwajimwo takara post kira ni logike were wererwo ri niwe wererwo kana ni muingi ni muingi wa kundu kuu kiage uko kia muingi na riu ri ni kirata tuika ni privilege ati riu we tondu riu ni werirwo riu ona ndungeria tondu riu ati nigetha twenduke atakiri ite ukirehwo gwaku mucii bona gakuya ni muingi ukurehagirwo gwetagwo kurigwo na tondu kuu ni kuguretwo gukama reke nduge ni ugwati munene muno tondu ugikorwo we tondu ni ugiraga kanyamu haria na ndukwenda ati kamurago kau kahingwo ni wega gukorwo ukira master no kamwira horo ama ukamwira andu a urakibomorera ukihuraga ri magirikia gukua biashara ri wagithurwo no ona wagithurwo no koguo na njire odi kugiria uri akiri uriaga tondu wa mwira ma no kumwira horo ama tondu ndu nawe ni uthuritwo ni matangiri ku ndungiri muthure na barabara yo tu ukurehagirwo gwaku nyumba ikurehagirwo muingi wa area yo koguo it's not a privilege ni right tondu ni taxpayer irareherwo mundu witagwo taxpayer in fact I want to agree with you ati we have failed na toto tukoretwo tukibirwo andu aitu tondu tutire na replica ya andu aria angi othe ndironire Meru inyitanite muno hindi ya Kidiki ni akarumia maundu macio muno kinya kada guturehera maundu maretwo Kenya East West kaundu hau nigetha mundu wao manyitirire mundu ugathi ugakora angone ikundu gwitagwo Western riria kwagia na kamuhwa karare hoka mundu gwitwo Wetangura othe makoimera makoiga regardless kan wakia makiriku matigira kuigwa ati speaker wao ni kuhutia o to guturuga mundu ogwitwo Kisii community riria mutumia warahutitio haha wa budget ugakora andu acio ni moimera na ma defense no ithuĩ tutingithie tondu ni njugaga ndamenya thina witu we have a problem no haena thina muno na thina oyo muno makiria no wahinda riri na ngeciria thina wa uria wi hinda riri ni ati ori uronire andu magikunyanira Gachagua makauga ni ambu na ni muno wanyina ati ukona thani yake ni iratuma utuike ati niwe raguita handu ha uciri horo wa ucaria thani yaku urenda gukorwo ati uharagaine thani ya muru wanyu kwa maundu macio ni maundu kiundu kiu ni kiundu muno ukarigwo ati niki community handu ha kwaria na mugambo mwe riria muhatikaine ninyu murahurana wenyewe kwa wenyewe muthi ugikora
mugikuwa ni naguo no mugikuyu koguo karigwo atiriri kaithu twakinyire bwe ko kaita rugirwo no agikorwo handu ha kugitanira ithu turutanaga njaga we tear ourselves apart koguo goga we have a big problem na koguo agi wa hindi ngigoga athuri twa ciama ameaki ni magire gukorwo makiarithia andu itu ateti nigetha andu marungu na aria matarutite mburi cia kiama marute no korwo maraga umenyo mangitarwo hihi no makemenyo umenyo marageririe kumira gutetera mugunda wa githunguri gutiri utahihitie riera iruru ni ndironire makiuraga inya na ngoga ati ni wega muno athuri tacio kumahe gitio miaka yao ni miaka over 70 and above na riria athuri tacio marauga matetere shiraini teo ri ni right yao tondu na ona we thirikari ndungithie mugunda tocio ukore hau na history yaguo ni wikaine ati ni shiraini ya andu acio metagwo andu amau na kana athuri acio akiama ni wega gutigirira ati ni aheo gitio tondu ona kuria kungicira-ini icio ni hetwo gitio na ndikuona gitumi gia guthigwo kanyumba cia cigutwo cia affordable housing thiini wa shiraini teo citotagwo affordable citotagwo avoidable thiini wa shiraini teo tondu maundu maria kegwire traditionally mahetwo gitio thiini wa community ringi ona gwitu ni twitikire kumahe gitio na tondu tondu kuna mubunge kuu mubunge tocio ni agire gukorwo akigitira right tacio cia shiraini teo tondu athuri acio kegure uguo ronire maika moraga inya hau tikuga ni munyaka marakorirwo magitiga kiu ni kiru marakorirwo magitiga na andu monaga maundu makamahuthia koguo no wega njuge ona tugicaragia mbeca reke tutige gukorwo tukiuraga kacha ke tutigire tu ona twamirangira na twitikire kunyitanaga riria kwagia thina wa bururi wa gwitu community na tutige gwiciria ati tu so civilized ati thiu twakinyire tugituika rithu Kenya aria ngiti Kenya itari na community ya kudikituka Kenya no mwaka korwo hari umite na hau umite ni wega kuha gitio ona ugitetera Kenya ukamba ugatetera hau umite tondu urehetwo bunge one hau umite gituri giaku wendurito kuma Githumo uthurito kuma itura riri ria gatagati na nikio ngugite atiriri mwana Njoroge mugikuyu ni kubatara gwiciria ringi ni ciri horo wa identity yake tu no ngorora ri ciana cia these other tribes ona ilireirwo guku Nairobi ciana cio ni ciaragia lugha ciao cia mucie lugha ya mucie no citu citiaragia bona gakuya twaragia githungu na githweri atana mwana ucio ale to Kariuki no ndangihota kuga mwega ndangihota gukwira we mwega no aciri tu niyo mekwenda ona uri magitikira ku embrace culture na tradition ya Mugikuyu tondu tutigagira gutwika identified na identity itu tugituika hau ri tukirikiriria ri mundu ria wina wigiririki wa gutigirira ni hagia mundu ukumwiciria ni muikia wa kura na nituronire tuengerekano ya githurano kia Mbere North kiria kiriga kuhanika no na thegi ya gukorwo ni mathire mwena uria thirikari riri ni turona riu anake atatu ni makuite kurumira mirurungano magitetia kuhaguka kwa motungata ma urigitani thibitari-ini wa Isiara level 4 no kahinda ka mieri 5 mihituku ri marari muhari-ini wa mbere kuonio mawega maria mekumana na itua riria megutwe na magikinyaniria itua riu Wanjiku muikia wa kura egwikwo atia tugithie 2027 niguo atue itua kimenya ni ati areka agicagura mundu ria agacagura ni ndimeraga atiriri tondu ni ndihithaga ni last election ndare mwena wa asili ruhi rwa gwicutha rutire ruo ona gakuya na thengio ni tondu ni mwetikirire ati ni twaguthire ruhi andu aria mathurire thirikari no ya UDA ni metikagira tondu gitungati gigwitwo rigijire ni kiugita maita maingi ni kiahera na kauga ni wihia wakwa ni wihia wake ni wihia wake munene mu no riri mahitia macio mekirwo ri ithuĩ ta nyũmba ya mũmbiri matogerete ngero igana ate nene muno to twekire mahitia tugithurana na kindu gitagwo emotions tugithurana na kindu gitagwo kihurutano gia kiama niguo gatiguo na tugithurana na kindu gitagwo ati ni uheirwo mbeca ugathurane watiga mundu uria credible you know hena kindu gitagwo credible leadership watiga mundu credible wathi guthura mundu tondu either ni wa kiama kina kana wathi guthura mundu tondu
nä akåheire mbeca kana kwä na kä hurutano kä rathi mwena må na na nä guo gwathire na kaingä rä maå ndå macio mahaipagwo na maheni tondå nä å kuona må ndå å gwä two Uhuru nä atuä kä demonized ndakenire njiguä te rwä mbo rå rautä rwo watuä ka baba nä atwä rä te no tå tiamå thikä rä irie bwana gakuya tugwika atia riu going this forward time round niä ndä roria må ndå wä tagwo må ikia wa kura akorwo very careful akårane ngano na the one arore må ndå å ngä hota kå må rå gamä rä ra må ndå wä na å menyo na må ndå wä na capacity ya kå ruta wä ra å cio ndå kae kå må thura tondå ena mbeca kana nä akå he mbeca na no må haka kamba gå thiä gå cokia mbeca ciake kana må thure nä ndå wa kä hurutano gä a kä ama na ti kä ama kä rathiä kå ruta wä ra nä må ndå tondå må ndå no akä rutaga wä ra ti kä ama tigå ngä rora kå rä a gwitå rå gongo rwa må ranga rä niä he MP heta gä tä o må no na nä wa UDA no må thä niä no njigwo na ngä rå gama UDA nä aheo kura tondå må ndå å cio nä wä ra å rä a arutä te kå ndå kå u wä ra å cio nä ronekana na gå tirä må ndå å taragia å horo wa kä harå koguo må ndå nä arutaga wä ra tikia ona gå thiä gå tikä no kå ndå kå gå ta wä ra å rahutwo na kå rä ona MP atä guo ngä rora thä inä wa location ya kä harå rä kä harå nä maita merä na nuthu macaici ya kangä mana mathioya na kå rä a kå ngä no ngä thiä å rore wä ra å rä a utä two kä harå ona no ruo mbeca icio ciumaga kå nä å ndå wa kä ndå gä tagwo management ya resources iria hetwo cia NCGF kana cia kuma kå rä thirikari ndäramenyithio mathaa maitå nä mainä kä rä ra mwecimua na njä ra nguhä tå gwä ka atä a Wanjikå nä guo acagå re andå arä a magä rä ire wa mbere reke njuge Wanjikå we mwenyewe nä arä wigä rä rä ki tondå nä arä gä thimi na ndigwiciria kå rä andå mokaga kå hoya kura andå ageni må no må no må no na Wanjikå kå rä a akoragwo arä na nä wega akamba gå thårima mä tugo ya må ndå na ugakorwo atä å tanakinya gå kiuga nä wamå ikä ria kura atä å yå nä watua cira nä werä he getha harä må twaranä te nake ugakorwo nä å ramå menya wega na å gakä menya må ndå å yå mä tugo yake nä mä rå ngarå na njuge atä onakorwo twä na ciama icio nä ikoragwo na nomination koguo ngä enda gå thura må ndå mwega o harä a nomination-inä nä getha kä ama kä u gakä hota gå gä teithia kä arehe nomination tondå gä kä rä na ambunge 5 kana 10 å kä geria gå thura må ndå å rä a å kä å rona biå å cio nä we wagä rä gå teithania nake na thirikari ä rä a å renda gå thondeka na nä getha ona wakinya harä a å rä gä kinya kuona atä nä wakorwo na candidate waku wa kä ama kä rä a å renda wakorwo wä na candidate å rä a å rakä menya å cio nä we candidate å rä a å rona å kinyanä rie kä ro na må no må no njuge kä rä a kä na bata må no nä må ndå å ngä rangä ra rå rä rä må ndå å ngä gitä ra andå mbara-inä cingiuma mbara må ndå å tangä endia andå tarä u gå korwo kå rä na andå athure na kå hå ragwo kamå kå njä te kå kå rä a kä komba må mbunge agakira kä na ndaranyura no itå ra rä u å karigwo kaä gå gä korwo gå ikaire atä na njuge harä a å gwetire atä tå tiarä tie nä tå koretwo tå gä ka press conference ambunge arä a tå korwo mwena mwe ambunge ana Nairobi na nä tå kä te press conference ona hä ndä ä yo korwo ahå rä rwo ikomba no tå rekire conference ona tå tarä Nairobi kå rä a tå rarä koguo nä tå koretwo tå kä aria atå tikä rä te no nä atä må gambo wa rå rä rä rwä hamwe nä wagä rä å korwo å kä iguä ka nä getha thauti ä yo gakorwo nä yathikä rä rä ka na njuge å ndå ngä moria må no arä a mathurä two metagwo MCAs memå kä ra å rä a wa thirikari ä tä kä rai kwaria tondå mwakira gwä tä kä re Wanjikå waku athinä kanio å kamå kora eha må thenya å rä a å renda gå ikå ruka nä getha må twarane nawe må thure må mbunge tiga gå korwo atä kwanyu gå kä hea we no å renda kuongerera maguta kå hia biå ä tä kä ra gå korwo pati ya kå horia na nä getha andå anyu makorwo me at peace na mahote ona gå korwo ikonomi rä a å rä gä kå ra ta kå rä a kå ngä rä rä a gwitå kwanyu gwokanä te mwaki we nawe å roya maguta wongerere mwaki andå anyu mahe thengio mwecimwe å gå horo wa Kamau na ihenya thengio bwana Njoroge må thikä rä ria thengio nä å ndå wa gå ikana na ithuä kahinda kau tå mahaha thä inä wa onea ndä mwä re
especially rĩrĩa kũragũ tũkangema mũthiĩ na mbere na kuoya kura na nĩngũgwetete mwĩtĩkĩre gũthiĩ gwĩka verification na tondũ nĩ mwathikĩrĩria ndereti iria tuma nayo haha rĩ na tũrete kĩndũ gĩtagwo kĩhurũtano kĩa siasa mwĩtĩkĩre tũkorane ĩrĩo neteyo na ngathiĩ na mbere na kũmũrathima. Thank you mheshimiwa. No ndĩmerire nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra andũ aitũ na andũ mathiĩ na mbere kũruta mawĩra tondũ mawĩra no mo mangĩtũma tũingate ũkĩa na njuge atĩ mweke ũyũ tondũ nĩ ũgoka mwaka tũroka wa mweri wa 2027 ĩtĩkĩrai kũnyitanĩra mweke ũyũ ũguo tũrega mweke verification ya kura icio tondũ kura citũ no cigerie ku displace nĩgetha tũtigacikie ũguo mwĩtĩkĩre gũceka kura cianyu na nĩgetha ũka make sure electronically ũrĩ kura yaku harĩa ĩrĩ nĩgetha akorwo kura yaku ndĩrĩ harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ũtigĩrĩre nĩ wamĩcokia harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ na arĩa tũtoete kura nĩkĩ twĩkĩrĩre kĩo twe kura icio nĩgetha tũkorwo atĩ nĩ tweharĩirie gũthiĩ ũhiki ũcio mũthenya waguo tondũ ũhotani nĩ wa kura koguo gĩthurano kĩu ndĩmwĩrire ti kĩa njũgũma ti kĩa ngundi no nĩ kura ikaruta wĩra koguo ũndũ aitũ ndĩkĩmwĩre ĩtikĩre gwĩka ũguo na nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ mathĩna marĩa twĩna mo ũmũthĩ nĩ tũkamabakamu nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũingĩ wa kura koguo gĩthĩna kĩrĩa tũragerera ũmũthĩ no tũhote gũkĩnina angĩkorwo nĩ tũgacenjia tũgĩe na mũtũrĩre mwerũ gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Asante sana nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ muonere wanyu wa maũndũ matiganĩte. Mwĩroreri tũkũnyitanĩire na Alex Kinyua wa Kamau nĩ mũtongoria kũrĩa mwena wa Kangĩmana no mũteti mwena ũcio o ũndũ ũmwe na mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North. Tũkũigua rũgambi rwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha ũcio tũgĩcoka mwena ũrĩa ũgĩcemania na CPA John Miano kũrerĩkana atĩ inflation kana kwambatĩra kwa mathogora ma indo kwahota gũkorwo gũkĩambatĩra nginya gĩkĩro gĩa 6.2 gũkinya mweri wa mũgwanja mũtũrĩre ũyũ tũkũwĩtiria na njĩra ĩhana atĩa.